Biblia ikoiga wapendo wanamsikize sasa ate muthikirerie pio uria gwathire. Biblia inasema ya kwamba Biblia kauga atiriri haya naona kugia ngari no kirathimo tikirathimo Biblia ugete atiriri thiini wa Jesu akiaria Ngai we mwenye akiaria eguko emwini augire atiriri mathai uthamaki wa Ngai mbere no thingu waguo na mumaya mangi ni mekumurumirira nyumba ni kunyuma thutha tikumietha ngari ni kunyuma thutha tikirathimo kirathimo niki ni kugia no thamaki wa Ngai uthamaki wa Ngai niki ni thayo gikeno no thingu thiini wa roho mutheru gie na nyumba teno na ndiri na thayo kari ndu igana marahurira thimo ria manjiguaga makauga ati mena nyumba nene muno matikaraga ni maingetirwo ni ngoma. Is that a blessing? Yes, nitwamugeithia muriega eroria itu ni ndi mwega muno njitagwo Simon K ndi haha na Ambassador Kim Ambassador Kim ni oyo Ambassador of Christ. Praise the Lord, amen. Ina adoga matine mamenya kiwo uhoro wa gwitwa ambassador ni mamenyerire guthomithio cukuru makirwo ate ambassador ni mundu uri othite Uganda na Tanzania kurugamirira bururi wa Kenya no matuni kuri ambassador onge wa Ngai no muthi ni ngumahutiria hanini na microphone ino kanirameregereria sorry umuthi ni ngumahutiria hanini mahote ku understand wira wakwa ni uri kuthini wa thi. Okay. Tondu andu no meciria wira wakwa ri no ndiri muhujia wa nomo ni ndiri muhujia nomo na ndiri muhujia wa kawaida na tondu ni wira wakwa ti ucio wa kawaida wira waku ni wira wakwa ni riri wira wakwa ni ukirite uguo kuhujia wira wakwa ni ukirite kuhujia tondu kihujio giakwa ri ne jigwite ihujio nyingi ndigwicira ndina miaka 20 oiganona na ne jigwite ihujio nyingi muno ona morutani maingi matiganite na morutani macio mothe jigwite ri na ihujio iria jigwite ri no hote gukwira kihujio kiu kana ni kiama na hote gukwira kihujio urutani cio kana no wama no ngwire kana ni urumirirwo ni Ngai kana ni dini iraria thiini wa mapasta kana thiini wa mundu uri urahujia but uhujia wakwa different yaguo ni atiriri ndihunjagia undu itaririo ni Ngai tondu niwe undumite ndiaragia undu atanjirite na uhujia wakwa ti uria mundu athiaga gwetha message Biblia-ini ati tondu rucio ni Sunday kana ni nguka guku kwa Simon K ngoka ati ngiathaga mandiko maria nguka kuhujia niguo ni hujia na mwathani niguo Jesu tondu mwathani Jesu gutire handu igua atiga hamwe tu tuthomagirwo erirwo athome ibuku ria Isaia thunagogi fulani agitwo tondu no wari munini thunagogi yari na tuthuri tutheri kuringana na Luka 4 akioneka niwe munini agitwa thome scroll gikunjo akihingura haria handikitwo ni munabii Isaia akiuga roho mutheru wa iguru wa Ngai iguru riakwa tondu njitiririe maguta nigetha hunjanirie uhoro ria mwega kuri andu aria athini na nyanirire mwaka wa mwathani na akiuga hingura itumu maitho na maundu macio mothe riu ri athoma konjari arikia gutaura hau hothe ri ndatauririe uria tuiguaga muhunjia arikia kuhunjia na hau niho different yakwa ri ndataurire taru uria ukorwo ni ta muhunjia umenye ni ndi ambassador ndi muhunjia riu korwo ni muhunjia athoma hau agwa niho turenda guthoma ekwanjia wapendwa Biblia inasema Yesu Biblia kuna wakati alipatiwa scroll asome nona ruo cio ni kuhunjia no riu ndeto icio zokera rege Ambassador godo we hindu na Bible ena microphone na microphone na ndio heto speaker wega bas na kwina eko kanitha na riu kaigwa nginya wa guthukirwo ona kuma mutumia mukuru ina dementia ri ukona ni yagwa ugeciria ni power na mundu ria wathoma athoma ugeciria ni power ya Ngai no ni murimu watuma mutumia uyo agwe niguo ndu uguo aguthuka yani no dementia yajagia no ni ndirateithia andu muno aria mena dementia kwa science ya mbere ni kugwa riu hata kuona atumia kurumagwa uigage hu muthu kuma na power nyingi muno no riu ri muhunjia uyu ri arugama auga ni kuhunjia auga Biblia koiga wapendo wanamsikize sasa ate muthikirerie pio uria gwathire
Biblia inasema ya kwamba Biblia kauga atiriri haya ukarigwa atiriri ni mazoezi tokire makanua ikwaramia kanu tukahote kuria ngima uhujoge wahunjirie au agaciugo ithatũ ngaigua riu ri ndagerie guthikiriria rauga ndungihota but riu uhunjia wakwa ti ucio no wakohuia na wa mwathani ungirora hau kianda augire atiriri akonjire skororo ndamerire reke ituhoe ndaugire ki augire amaro arikia kukunja skororo uguo nyona ta amaroririe uguo akimera uhoro ucio no ahingio maitho-ini manyu ndaririo ndungi Simon Biblia yugaga andu othe they fixed their eyes unto him. Nona hare Hebrania yugaga atiriri fixing looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. Mamuroririe uguo makimuruta hekaro makamwikie hagururu-ini na hau niho rire katikati yao na hakumuona hau ndahamenyire hau njitio ni mundu nyendete muno etagwo Bishop Pius Muiru alipitia katikati ahunjirie wega na hawakumuona riu hujia wakwa ni atiriri I interpret Bible to you. I interpret the sayings of God kenjuge na gikuyu ni gutaura ndauraga ciugo cia Ngai kuriwe uria ciagiriire cigukinyire no huthu na cigukinyire no tauku uria ungihota gutaukwo niguo tondu tauku witu tuhianaine no ngikorwo nduhotaga guthikiriria ri ni tigana kumaka me muthenya ukanjatha uthikiririe tondu no ukanogio ni kiu igwa guthikiriria today ingikwira andu aingire me ndini-ini ni anogu ahunjira mara mahunjiria ni anogu mahiana ta andu mekirirwo broko tondu matiramenya uria magirwo ni kwira andu tondu undu uria turegwa ri kana undu uria urerwo ri no undu uria andu matoire moi no Biblia ino ingikwanjiriria gukuruta horo wayo kuma Romans 1 kana ngurute ya Galatia yothe kana ngurute atumwo yothe kana ngurute Matthew yothe ngwire uria Jesu augaga na niki giatumite kiundu kiu kiandikwo you understand God in a easy way. So me wira wakwa wa ambassador it is to cause every creature note my statement. It is not every human being. Every creature to understand God in a simple manner without any burden, without any complication. Na gutari mirigo kuigirirwo no kaigua thayo. Kiria kingituma umenye kana ni nyumite na kwi Ngai niki ndungimenya kana ni nyumite na kwi Ngai ni gukorwo ringi ndire tu maundu ndana corona tu twa nduire no ni tondu wa ciugo iria cirauma thiini wakwa cia gukinyirira wathikiriria ri are you getting healed? Are you getting free? Ukaigua ni ndirana mirigo ni yagwa ni urathererwo ni utheri ni urahinguka maitho ndakuhingura na ciugo cia gukuguciriria tore Paulo ugire atiriri ati rira ndokire kwanyu ri ndiokire na ciugo cia kumuguciriria no ndokire na hinya wa Ngai nigukuguciriria ndakuguciriria na warai nigetha kana nigukwira ndirakwira ciugo cia Ngai nigetha witikio waku ukorwo uhanditwo thiini wa Kristo. Hau niho mundu anjagia kumenya mundu wa Ngai tu umenyaga mundu ucio wa Ngai ni wa Ngai niki tondu aragia kiugo kiria Ngai akumbire nakio no ngeigua kiugo kiu kumbirwo nakio Simon onawe uranyona wi bururi-ini o kuria uri wigue kiugo kiu gia kumbire nduhotaga kurira ni wiguaga mugambo wa Ngai thiini wa ciugo-ini icio no wage kunyita kiria giothe ndirauga no urio o toria ungihingurira ng'ondu kirugo cithi cikaria cumbi uciga mbere uria cigambagira cigithi kuria cumbi kana uria cigambagira cigithi kuria gituamba-ini ciguthi ciukuma kiugo cirorete gituamba tondu ciguaga muriithi koguo nawe ri tokinya wigue Jesu agikwariria no tondu ni andu mete the God representative ambassador ni kuga I represent God on earth no ndore wothe muigua angimwira mutige gwika niguo utakenagia Ngai tondu korwo ni ukenagia Ngai no kumwira muwike korwo uhoro wa kumomora mathabahu maundu macio wigua ngira andu kumomora mathabahu ati kwararirio ni igongona ni maundu maumite kuruta taithi ni maundu maumite kwi Ngai ri I can tell you Ngai ni arenda twike uguo but there is a lot of things with this master. There is a lot of things iria itoikaine ona andu ingi matakenyariragwo ni ngoma aya maratuona na ndamugeithia rito-ini ria Jesu na ni mitambo-ini Bwana sifiwe
tutikihoe Boy. Ngai nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngoro thĩinĩ wa thĩ ĩno. We ũndeketie thĩ ĩno nĩ we andũ aya aku. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria nao Mwathani, tondũ I am your mouthpiece. Niĩ ndĩ kanua gaku, ndaria no wa maarĩria, ndanyita mĩgwate hinya wothe wa ngoma na mawĩra mothe ma shaitani ndamathũkangia, nĩgetha maũndũ marĩa ngwaria shaitani ndakone ũndũ wa kwĩgacĩra, no ahotwo nyama-inĩ cia andũ aya, thakame-inĩ, mĩtũrĩ-inĩ yao. Angĩ mahone tu nĩ kũnjigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, angĩ matonge na mathereme, angĩ magĩe na ũgĩ wa gũtũũra, na nĩ kwa rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani Jesu rĩrĩa watũheire nĩ twahoya na nĩ twetĩkia. Amen. Amen. Ũmũthĩ ndĩraigua njihũrĩtwo nĩ wega wangi mũingĩ mũno wa Ngai. Okay. Ona ndĩraigua ũguo. Ndĩna wega mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Njũria atĩrĩrĩ, hau uga kũruta teithio to Ngai waugire tũrutage teithi. There is beyond that. Ngai nĩwe waugĩte. No nyende tũthome nawe. Nĩgetha rĩrĩ, rĩu teke tũcoke gũthomera andũ aya. Nĩ Maraki. Maraki ndĩrĩ haraihu. Maraki rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa mũico rĩrĩa rĩandĩkĩtwo kuma Maraki, kuma hau Ngai ndaririe rĩngĩ mĩaka 400 kũringana na athomi arĩa matwĩraga. Ngai okire kwaria na kanua ga Zakaria ũrĩa warĩ ithe wa John ũrĩa wahikĩtie mũtumia wĩtagwo Elizabeth. Mĩaka ĩyo yothe Ngai ndaririe. No Simon, imagine mĩaka 400 Ngai etekwaria, no andũ acio no mathiaga hekarũ na no marutaga ũbumba, no mekaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ athĩnjĩri hĩndĩ ĩyo, no mĩaka magoka magakua, magathira, magakua rĩngĩ, magathira, mĩaka 400 ĩgakinya nginya Zakaria agĩciarwo. Gũgĩkinya ihinda rĩake rĩa gũthiĩ gũcina ũbumba. Athiĩ gũcina ũbumba rĩ, akiumĩrĩrwo nĩ mũraika, tondũ injiri ĩrĩa yothe kana ũhoro ũrĩa wothe wanahunjio kumanagia Genesis ũgoka ũguo nginyagia Maraki, gũkinyagia nginya hĩndĩ ya John, ndwahunjirio nĩ Jesu, ndwahunjirio nĩ Ngai. Ngai ahũthagĩra araika, na nĩ kwandĩkĩtwo ũguo Biblia-inĩ. Na ahũthagĩra araika. Atia? Nona ũhoro ũrĩa wothe werirwo Mutha. Mutha aragĩrio nĩ araika. Mutha aragĩrio nĩ Ngai. Nĩ araika. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, ũndũ ũrĩa andũ matoĩ, na nĩ ngwenda gũtwara na njĩra ĩgwete mũno gũteithie. Nĩ kũrĩ ũtiganu mũnene mũno wa Old Testament, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, no ũtiganu mũnene mũno na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ gĩtirĩ reality, gĩtirĩ ma, nĩ kĩruru kĩa reality. Nĩ ta ũrĩa ingĩkorwo ngĩetha Saimo, nyone kĩruru gĩake, ngũbuate kĩruru kĩu, ngorerere Saimo, no ndingĩaria na kĩruru gĩaku. Thĩinĩ wa thĩ no kĩruru kĩa mũndũ ũmwe kĩarutire wĩra. Nĩ tondũ wa ũreciragia ũhoro wa Kristo, kĩruru gĩake gĩgĩciria ũguo eciragia, etagwo Petro. Harĩa hetũkagĩra ũguo, kũhetũka tu, kĩruru gĩake kĩahutia arwaru makahona ona mataririo. He was so loaded with God, nginya kĩruru gĩake kĩa ahetũkĩra harĩ andũ gĩkamahonia. So Old Testament nĩ kĩruru kĩa ma. Old Testament matiahotaga gũtaũkwo nĩ maũndũ mothe. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, matiataũkagwo hema ya gĩtũngano nĩ kuuga atĩa, matiataũkagwo nĩ harĩa hatheru nĩ kuuga atĩa, matiataũkagwo nĩ auta koti nĩ kuuga atĩa. Na nĩkĩo Paulo aroka agatwandĩkĩra akĩarĩria Ahibirania acio, na nĩo matĩkĩtie ũhoro ũcio wa maũndũ macio ma kĩrĩkanĩro gĩrĩa gĩkũrũ. Agatwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu rĩa maathani rĩ, nĩ rĩarĩ na indo nyingĩ, tondũ nĩ rĩarĩ na kerubi marĩ igũrũ rĩarĩo, nĩ rĩarĩ na mana, nĩ rĩarĩ na rũthanju rwa mũndũ wĩtagwo Haruni, na ithandũkũ rĩu rĩa maathani nĩ rĩarĩ na ihengere iria igĩrĩ cia maathani. Na akauga atĩrĩrĩ hau kĩanda, na tũtingĩhota gũtarĩria maũndũ macio mothe ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ Mutha nĩ kwĩhokeka ehokekete. Ĩyo nĩ Hebirania 3. Mutha nĩ kwĩhokeka ehokekete, akehokerwo nyũmba-inĩ ya Ngai. No rĩu rĩ, wĩhokeku ũcio ũngĩthoma hau rĩ, nĩ ũkuonia he mũndũ ũngĩ wĩhoketwo nĩ Ngai kũrĩ Mutha. So ndenda kuga atĩrĩrĩ, Maraki harĩa akĩrĩire, Ngai ndarĩirie na Isiraeli rĩngĩ, ona ndarĩirie na andũ acio rĩngĩ. Ngai okire kwaria
na mundu na muraika nikio ngenda gukwira wahunjagio ni araika ungithoma thiini wa ibuku ria Agalatia ya Hibrania yuragia atiriri tungikihona kati kana ngithinge guthomagira maundu maya nigetha ukamanyita no quote tu tungikihonoka atia tungiregana na uhonokio munene uyu injuri atiriri ho ambassador hanini taru hindi no muthathie kuneyo mathani no amuneire mathani mathani Biblia yugaga atiriri ekiro athi kirima-ini eriro ni Ngai ambata kirima iguru ero ni Ngai ambata kirima iguru ri Ngai akimunengera akimwariria no na riu ni aragerio ni Ngai no anyita kimuraika toguo ona tigana na hau ha kirima ta uria atiriri hindi ria mutha ria mbere gwitwo ni Ngai ri haria onire kihinga gigia kana ri haria onire ari thithagia mburi cia Jethiro muthoni beri ucio waririe mwaki-ini ario ni Ngai ureke ngurute riu umuthi ndari Ngai niki ndari Ngai ario ni muraika is a nature of the Lord niki giatuma njugi uguo andu acio ni moi Ngai tondu wa baba witu Abraham mundu waririo ni Ngai thiini wa Old Testament life and direct ginya Ngai akimutua murata ni Abraham ona ni hongo ndaga guka nguri horo wake Abraham tondu wa riri na unyite Abraham waririo ni Ngai na ki Abraham aririo ni Ngai na mbegu ya Ngai na mbegu ya Ngai ni kiugo kia Ngai aririo ni Ngai na Jesu na kiugo kiu nikio kihuthikite thiini wa ibuku ria Roma gikauga atiriri witikio ukanagia na kuigua kiugo kia Ngai. Faith come by hearing and hearing by the word of God. Biblia ikauga atiriri thiini wa Galatia 3:9 kana 19 ati kuona Ngai riria agwatire kuona ithue andu a nduriri ni agatuingiria thiini wa witikio-ini ri ni agatutaraniria na witikio ri akiamba kuhunjiria Abraham uhoro ucio mbere. So no ahunjirie Abraham ni Ngai akimuhunjiria atia uhoro wa witikio na Biblia ikauga atiriri Abraham agitikia Ngai agituo tari uthingue naguo Ngai akimwirira bururi na bururi ucio Abraham ri tukonio thiini wa atumwo kana Hibrania 11 uria gwathire tondu ungithoma tu Abraham ni arirwo bururi ri ndungi understand uria gwathire na ni bururi uri kweragirwo tondu just Old Testament ya kwira bururi no andu aya othe maranjigua ogwata we na andu ahunjia aingi na andu etikia amwathani aingi ri moi bururi ucio ni Kanani ino ithiago ni andu ino thiaga ni not Kanani tondu woka thiini wa New Testament thiini wa ibuku ria Hibrania 11 nio irakwira wega fiu bururi uria Abraham erirwo ni Ngai irakwira wega fiu no ngumakie ngwire he hindi gwathire mundu umwe hari Jesu akimwira atiriri mundu ucio ni mutumia no witikirie ciana ciakwa umwe ari murio wa Zebedi mwana wa I think ni mundu wa Zebedi kuma Zebedi akimuria no witikirie mwana wakwa umwe aikare mwana wakwa wa motho no yungi mwana waku orio Jesu akimwira atiriri niiri no nyende no ndire no hoti ucio undu ucio ri uheanagwo ni Ngai niki tondu no ucio wikarite guoko-ini kwa motho na kwario kwa Ngai ni Abrahamu na Isaka na Jakubu kuringana na maandiko according to the scriptures. Koguo niki Abraham erirwo ni Ngai na niki giki Ngai Abraham etikirie Ngai erirwo bururi akiuma kuri andu wao wa Kalidei agithie na Sara na agithie na Loti ginyagia bururi-ini ucio Biblia ikauga riu yakwira uguo ri yakwira uria Harani makinyire Harani baba wa wagikua Tera makiuma bururi ucio akua uria mathire uria Ngai amutongirie na magikinya bururi neguo true or false no yakinya bururi ri watho no New Testament nikio ndakwira ni kuri thina Old Testament ni kiruru ri riu kiu ni kiruru uronio riu New Testament ni ingekuonia atiriri reality ya kiria Ngai augaga arahe Abraham nikio there is a great difference between Old Testament and the New Testament. Na the Old Testament the result it doesn't have result. Result ciayo ciothe ri ni iria Ngai erire Abraham ciiraniro ciake
Ngai erire Abraham ciarano my brother akimwira ni ngakuhe bururi no na Ngai wa mwira no bururi ucio ri ingikwira ni uriku ri riu ndungitikia tondu tiguo murutitwo bururi ucio ri Biblia ugatiri thiini ibuku ria Thaburi Daudi akiaria there is a city, there is a river that make the city of God glad. Ni kuri ruwi rukenagia itura ria Ngai. Tugicoka thiini wa Deuteronomy ri Ngai akirira andu a Israeli bururi ucio amerire maitho makwa marora bururi ucio utuku na muthenya no bururi ucio ti Kanani ino ana ha Israel bururi ucio ni kanitha wa Mwathani tondu ithu ni ithu itura ria Ngai kuringana na Mathayo 5 na itura riu ni rio Ngai erire Abrahamu ona ungienda tuguthomere umuthi thiini wa Ibrania humburia Bible ni uriganirwo niyo haria munengereria tuhumburirie nigetha riri tuhote kuteithia mundu nigetha hote kumenya uria ndirakwira uhoro uyu waritio mbere ni Ngai tuthia Ibrania haya riu Abraham maundu maya mothe erirwo ri erirwo bururi no bururi ucio ti Kanani tiro tuinaga tunaenda Kanani tino ate yaragio tunaenda Kanani hatujafika Kanani atatima kauo uguo asha the Canaan that God was talking about is a spiritual thing. Ibrania cigana 11 ni ona ni ngwenda gukinya hau mbere yaku we Ibrania 11 haria hugite riu witikio ri ta tuthomagira hau riu ri witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria merigireirwo ni mama na niguo wi kihoto ya kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho riu no horo cio erwo horo cio erwo wa witikio ri ucio tikio cio twitu tithu turi tukorwo na witikio cio aca witikio cio no ura na Abraham na maithe maitu tondu ungithoma chapter yo yothe ri irarikiria kuga uria andu acio makiririe miruthi ni tondu wa witikio makihinga miruthi tunua makigia na good report ni tondu wa witikio ucio noguo iraria uria rafu mumaraya ikurukagite hau thi haya riu taikuruka muraini wa riri reke ngororera muraini ucio taikuruka muraini wa 20 niri Ibrania 11 muraini wa 20 ni undu wa gwitikia ri Isaka ni arathimire Jakubu na Esau akirathima uhoro wa maundu maria magoka ni undu wa gwitikia ni undu wa gwitikia Jakubu riria akirie gukua ri akirathima ariu a Jusufu o mundu agithathaia Ngai etirite na muthegi wake ni undu wa gwitikia Jusufu nake hindi ria akirie gukua ri ni agwetire uhoro wa ciana cia Israeli wa kuma kuu mari na agiathana uhoro wa mahinda make haya ngwenda guthome uguo nigetha hota kunyita haria ndirenda gukuonia andu aya othe marumitie witikio kinya riria makuire matigana kuhingirio maundu maria merirwo no nimo naga mari okuraya makenagira no nimo mburaga ati oni ageni ni hau rugongo ndahona ta tuthomera riu riri thiini wa muraini wa 8 sorry ni muraini ucio ndira wikite ati no ni wega ndawika ati yani ya darainate muraini wa 8 ajiririe muraini wa 8 ni undu wa gwitikia ri no igwa Abraham nikietikia twambe turani kiuria kiu Abraham tugwitikia bururi Abraham tugwitikia Ngai Abraham ni gwitikia tiriri Ngai uguo arauga ri niguo ma gutiri mengi etikio guo ri kindu kia mbere Ngai embire gwika Abraham ni kumutwa muthingu gukorwo muthingu ri ti gwikira nguo fulani cia kuonania udini kana gwikira undu ona uriku gukorwo muthingu guthinga ri ni kwari uria Ngai araria Ngai auga wi gitonga ona utari mbeca muhuko ukauga wi gitonga riu Biblia rugatiriri ni undu wa gwitikia ri Abraham riria etirwo thie na mbere agitika bas etikia Ngai ni aramwariria ri
etwa gitika koguo Ngai ungitikia na nikio njiraga andu angorwo no etikia kuhona na nurauga ni wetikitie na ndurahona ndwitikitie tondu witikio ndwagaga result. Faith has a result, my brother. Nona faith yothe ni result tondu result cia Abraham gwitikia ri riria etirwo ni Ngai agika atia tondu netikitie Ngai koguo Ngai agikwira ni uhonete ri wagiru ni kuhona okorwo ni witikitie no utetikitie wetagirira Ngai akuhonie na gutiri mundu Ngai abanga akuhonia. Ngai ni atuhonirie thie na mbere akiuma ko agithie kundu kuria akaheo thutha wa gutuika igai riake koguo etikia ri ni aumire kwao agithi kundu no igwa ritori uria huthirwo kundu agithi kundu kuria akaheo gugatuika igai riake agithi kundu Biblia uga Kanani kundu bas ni tuthi kundu ku murino wa kenda ikauga atiriri ni undu wa gwitikia tutinarikia murino wa 8 okay akaheo thutha wa gutuika igai riake agikiuma kou atoi kuria eguthie akiuma kou atoi kuria eguthie no ni auma tuthi na murino wa kenda tuone Abraham ri ni ona kiruru no ndoi kuria arathi koguo ndoi na ni baba itu aitikio ndanerwo no ni etwo na etika nathi auma kuria athi bururi uria akaheo riu eno ri turandikirwo ni roho mutheru uria wa mwariirie Old Testament ri iratwira kiaririo riu uria communication iyo yari hau Abraham akiaririo ri riu ni tureheirwo ni roho mutheru tote ku understand tondu ithu ni thwe kanitha uria ithe witu ni Abraham wa witikio haleluya tantuthi na mbere ni undu wa gwitikia agiikara bururi uria weranirwo mugeni ta ari muthamiri kuo thikiriria ni undu wa gwitikia ri agituika muturi bururi ine wa kiraniro ana ta mugeni bururi ine wene koguo ri ari bururi ine wao wake Ngai no akwirire kindu acoka gwe bururi ucio no wene haha urerwo ni roho mutheru kou Abraham mwiciragia athiite Kanani ri tikuo. Brother, you see the problem that we have in the whole Christian eternity. Tondu andu aria nginya matongoragia Christianity, they don't know what they are doing. They don't know. If they know, this can be very easiest thing to tell the believers. That's why Jesus ndatutigire ta ciana cia ngoriai ni atuheire roho mutheru atu guide to the whole truth. What I am reading to you here is the whole truth of Abraham. Abraham tikana niereirwo bururi ucio athire eciritie niguo ereirwo ri wari wene na turire agiana ta mugeni tuthi na mbere agitura bururi wene tari muthamiri kuo tari muthamiri atiriri ungithi Uganda ri ni kwanyu ungitura take ta muthamiri andu aria meturatugwa me America ri ti kwao ni athamiri agaturaga mahemaini me hamwe na Isaka na Jakubu o aria mari akugairwo hamwe nake kiraniro oro kiu ati magitura hema-ini mena Isaka na Jakubu andu aria mari akugairwo no nyita niguo kiraniro kiu magitura hema-ini niguo tathimura-ini ucio wa 10 ndenda unyite undu haha ndikana na tau ko riu tondu njurio wa taithi ndona no ngwambire gukuruta no horo wa Abraham tondu no ari wa mbere kuruta taithi okay tondu ni atanyite kuona itura riria riakitwo igitina kirumu orio mwaki wario na muthondeki orio mwaki wario na muthondeki ni Ngai ngeithia no nyitanike wa thoma thoma ringi tondu mundu uyu watura hema-ini ri atura hema-ini rekenye getha unyite riu ugithoma hau mena murio witagwo Isaka na Jakubu matura hema-ini bururi wene niguo bururi uria maturire ri ni kuthamira mathameire kuo niguo Biblia atwira
no andũ aingĩ moya atĩrĩrĩ Kanani rĩ nĩ bũrũri ũrĩa Ngai ahete Abraham. Ngai arĩtie ũguo tondũ nĩgetha mũndũ ahote kũmũnyita tondũ gũtiarĩ roho. No kinya ũngĩonirio kĩndũ physical no Ngai ndaragia ũguo. Ũngĩthoma mũraini wa kenda rĩ nĩwe arakwĩra openly atĩrĩrĩ nĩkĩ Ngai eragĩra Abraham. Thoma rĩ wega mũraini wa kenda. Mũraini wa kenda njoke thutha. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ndagĩthoma hawa 10 tondũ nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia onake Sara akĩheo hinya. Mũraini wa 10 nĩ ndĩrenda ũtaũkwo tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina kĩrũmu. Tũthome kahora tondũ andũ aingĩ matirĩ manyita haha maroho mao no makorwo mena GB nini tondũ GB cia andũ aingĩ rĩ cirũmĩtie nĩ nene mũno mwena wa ndini no mwena wa roho rĩ nĩ nguo. Rĩu koguo no kinya tũthi kahora nĩgetha tũkĩrie GB icio tũcihũrie roho. Arauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩ na mũthingi mũrũmu. Koguo narĩ itũũra rĩrĩ ndonaga no nĩ araigua thĩinĩ wake rĩ abana ndĩ Kanani but this is not the city. Nĩ ndĩratanya kĩndũ kĩngĩ atĩrĩrĩ Simon ingĩkwĩrĩra ũngĩnjĩrĩra tũmaĩ tũtũ rĩ ũnengera tũmaĩ nyue rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtanya kĩndũ kĩngĩ. Koguo ndĩratanya kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ tondũ kĩrĩa ndĩranyua rĩ tikĩo. Nĩ ndĩigua nĩ ndĩranyua no ndĩranyotoka koguo kĩrĩa ndĩranyua rĩ tikĩo. Rĩu arauga atĩrĩrĩ we nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa mũthingi rĩrĩ na mũthingi mũrũmu rĩthondeketwo na mwaki warĩo nĩ Ngai. Ĩyo yaku nĩyo ĩrauga wega tũthomera mũraini wa kenda ĩyo yaku wa 10. Wa 10 tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina kĩrũmu orĩo mwaki warĩo na mũthondeki nĩ Ngai. Orĩo mwaki wa itũũra rĩu rĩ na mũthondeki wa itũũra rĩu rĩ nĩ Ngai. Nĩ thiĩte Jerusalem ona tirĩ mwe ona nĩ ũyũ ũguo thiaga mwaka pia kuma hĩndĩ ya COVID iterĩgĩte gũthiĩ Jerusalem rĩ yakĩtwo nĩ Ngai. Nĩ Nehemia wakire na nĩ amomorirwo tondũ korono yakĩtwo nĩ Ngai. Niĩ ona makaga ngĩigua atĩrĩrĩ atĩ mĩkora nĩ ĩraingĩrire kanitha fulani dini fulani ĩraiya instrument mũkauga nĩ mekũragwo. Matingĩkwo ũndũ nĩ Ngai tondũ ti Ngai wakĩte dini icio. No ũngĩhutia kanitha ũrĩa Jesu augire nĩ egwaka tondũ nĩguo erire Abraham rĩu nĩ itũũra tondũ Biblia tũthome na thĩinĩ wa Mathayo 5 tũtige Mathayo 5 nĩ tũthirĩrĩ tũtige kwamba gũthiĩ Mathayo 5 tani tũthirĩrĩ tani tũthiĩ mũraini ũcio watiga hau kĩanda tani tũthiĩ mũraini wa 11 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia onake Sara akĩheo hinya. Mũraini wa 11 ĩyo yaku ĩrauga atĩa? Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia onake Sara akĩheo hinya wa kwĩgwatĩra ihu rĩrĩa hĩndĩ yake ya gũciara. Ũrathoma mũraini wa 11 tathi na mbere. Hĩndĩ yake ya gũciara yathirĩte nĩ gũkorwo nĩ atuĩte atĩ ũrĩa wamwĩrĩire ũguo nĩ wa kwĩhokeka. Koguo nĩkĩ Abrahamu erĩirwo nĩ Ngai wanyitithanĩrio andũ erĩ wanyitithanĩrio Sara mũtumia wa Abraham na wanyitithanĩrio mũthuri na ciana ciao. Arauga atĩrĩrĩ yakwĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ibrahimu ona gwatuĩka nĩ atindĩkĩte matukũ nake Sara arĩ thata nĩ ahotithirio gũtuĩka ithe wa mwana tondũ nĩ atuĩte atĩ ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro kĩu arĩ mwĩhokeku. Twanjĩrĩrio ũhoro wa mũgũnda no nyita twanjĩrĩrio ũhoro wa itũũra. Abrahamu igwe itũũra rĩrĩ ndĩrĩ tirio oka gwatuĩka atĩrĩrĩ Abrahamu na Sara arĩ mũkũrũ rĩ nĩ etĩkirie biũ na Sara akĩgwata kũgĩa ihu na agĩciara Isaka no nyita. Koguo kĩrĩa Ngai eragĩra Abrahamu rĩ ti mũgũnda ti Kanani nĩ mbegũ ĩrĩa ĩkauma Kristo yume kanitha wake. Ũngĩenda gwĩtĩkia rĩ thoma mũraini wa 12 kĩũndũ ũyũ ũrakũritũhĩra rĩu. Aca ndũritũhĩrwo nĩ ũragũtaũka wega. No menye ũyũ nĩwe warĩ wa mbere kũruta taithi. Ũririkane ũnjũririe ũhoro wa taithi. Haya nĩtũthiĩ na mbere. Na tondũ wa ũguo ũgĩciarwo nĩ mũndũ ũmwe nake no ta arĩ mũndũ mũkuũ
Niguo. Andũ maingĩhĩte o ta njata cia igũrũ ona ta mũthanga ũrĩa ũtangĩtarĩka wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Andũ acio othe rĩ makuire marũmĩtie ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia na matarĩ mahingĩrio ciĩranĩro. Angĩkorwo nĩ mahingĩrio ciĩranĩro rĩ ũngĩrwo Abraham githĩ ndathire nginya Kanani koguo kĩu gĩtigio kĩarĩ kĩĩranĩro tondũ akuire atahingĩirio na Kanani hau. Rĩu Roho Mũtheru nĩ ũrakwĩra atĩrĩrĩ wega ti mũgũnda eragĩrwo aca ũkerwo atĩrĩrĩ andũ aya othe matũrire marũmĩtie wĩtĩkio kinya rĩrĩa makuire matigana kũhingĩrio maũndũ marĩa merĩirwo no nĩ mamonaga marĩ kũraya na makamakenera na nĩ mombũraga atĩ o nĩ ageni na nĩ agendi gũkũ thĩ. Nĩ monaga makona kanitha makona kĩndũ gĩthaka mũno hihi makerirĩria tondũ kanitha wanjĩrĩirie na Abraham tondũ kanitha ũmbĩtwo igũrũ rĩa wĩtĩkio. Amen. Wombwo igũrũ rĩa wĩtĩkio rĩ ndũngĩokire kũribirwo Ngai atamenyete ngoro cia andũ. Ngai akĩruta andũ acio bũrũri wa Misiri amatware bũrũri ũrĩ wa kĩĩranĩro. Gũtwarwo bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ nĩguo rĩu tũthomithagio ũhoro wa gũthiĩ Kanani rĩ matwaragwo kũu nĩgetha kuma bũrũri wa ũkombo gũkinyagia bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ Ngai amahe kĩndũ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Galatia amahe watho nĩgetha amanyite na watho kinya rĩrĩa akahingia kĩĩranĩro gĩkĩ. Nĩgetha watho rĩ ũgatuĩka kĩonereria kĩa mehia ma mbegũ ĩrĩa ĩkanina mehia ĩrĩa ĩrĩirwo Abraham tondũ mbegũ ya Abraham ti Isaka, mbegũ ya Abraham nĩ Jesu. Yes. Mbegũ ya Abraham nĩ Jesu na nikio Biblia twĩ mbũrũ ndĩrĩ kuga ũigua ndĩ mbũrũ ndĩrĩ na nikio Biblia uga atĩrĩrĩ we are the seed of Abraham. Do you know what that means? We are born by faith that cannot be corrupted. Tondũ nĩ aremire gũkoraptĩka Ngai akĩnyita andũ acio na watho ndamanyitaga na watho rũmĩrĩrwo watho warĩ kĩonereria gĩa atĩrĩrĩ kĩao mamenye mehia nĩgetha makarutwo mehia nĩ mbegũ ya Ibrahimu marutwo mehia nĩ mbegũ ya Ibrahimu arĩ we Jesu. Rĩu ngĩthoma haha Biblia rĩuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Abraham ageririo nĩ Ngai nĩ arutire mũraini kaidathiko tuma yaku tuma mũraini wake andũ aya othe 13 marĩ kũraya nĩ monaga tathikĩrĩria mũraini wa 14 andũ arĩa moigaga maũndũ ta macio rĩ reke ngũthomere 13 nĩgetha ũnyite 14. Andũ aya othe matũrire marũmĩtie wĩtĩkio kinya rĩrĩa makuire they hold on faith. Na nikio nona Jesu thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 18 aroria ndacoka thĩ rĩ nĩngakora wĩtĩkio tondũ nĩ akenirio nĩ wĩtĩkio wa Abraham na wĩtĩkio wa Abraham watuĩkanirie ũgĩũka makĩheo maathani Ngai akĩmatuĩria ngoro ciao Ngai akĩona maathani nĩ ma wana matingĩmateithia matigũtirĩ mũndũ mangĩteithia Jesu agĩtũmwo agĩka maũndũ macio thĩinĩ wa thabatũ ndũngĩahonirie mũndũ thabatũ agĩka nĩgetha ndirenda kwaria na ihenya ndirenda kwaria kahora. Jesu akĩhonania thabatũ na gwatuĩkĩte ndũngĩhonania thabatũ. Jesu akĩrega kũhũra maraya na mahiga na nyuguto torĩa mutha ugĩte makĩrekererio. Are you getting me? Nĩgetha maũndũ macio mothe Jesu atuĩke nĩwe wanyitwo nĩ kĩrumi tondũ nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ kũnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũratageka maathani maya. Mũthenya wa thabatũ agĩkora gũtekagwo nĩgetha anyitwo nĩ kĩrumi nĩgetha mbwo mũtĩ igũrũ nĩgetha tũridimu. That's the gospel now. Haya kauga atĩrĩrĩ matigana kũhingĩrio maũndũ marĩa merĩirwo no nĩ mamonaga marĩ kũraya na nĩ makenerera na nĩ mombũraga atĩ o nĩ ageni na agendi gũkũ thĩ. Thikĩrĩria mũraini wa 14. Andũ arĩa maugaga maũndũ ta macio rĩ monanagia atĩ nĩ gwetha methaga bũrũri ũrĩa ũrĩ wao kĩũmbe. Andũ arĩa maugaga maũndũ ta macio nĩ gwetha methaga bũrũri ũcio nĩ ũrĩkũ nĩ kanitha wa Mwathani. Ũngĩũka thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5 rĩ ĩrauga ithuĩ twĩ itũũra rĩakĩtwo handũ kĩrĩma igũrũ rĩtangĩhota kũhithĩka
Ungithithini wa thaburi ri ikauga tiriri ikai maundu mega ni maritio iguru ria itura riri ria Ngai ritagwo Zayuni. Hallelujah. Itura ri ungithithio ibuku ria Galatia 4 ikauga tiriri ithu tutiri akirima gia Zayuni turi akirima kiria kia ithu tutiri akirima kia Sinai kiria kia Arabia ndwanyita kiria kia Haga tutiri akirima kiu ithu turi akirima gia Zayuni kiria kia mutumia uria witagwo Sara turi akirima kiu. So kiria Abraham weragirwo ri ni kanitha. Okay. Na kanitha ri ni ukandarifu he Abraham tondu niwe mwanjiriria wa kanitha na witikio na nikio mundu wothe wi kanitha-ini agirwo ni gukorwo na witikio ta wa ithe witu Abraham. No anyita mutha ri ni ingirira thiini-ini wa wira-ini uyu. Gitumi kia mutha kuingirira niki ni tondu Ngai ahingie ciraniro iria eraniire na maithe maitu Isaac, Abraham na Jakubu ati ni akamahe bururi. No bururi ucio ri wari bururi uroneka ta uria turi na bururi wa Kenya magitwarwo Kanani. No Kanani yo ti ukiraniro kia Ngai hari Abraham. No tondu Ngai ni atete ciugo icio ri andu mundu uria okire gutwara andu acio bururi ucio ri wathiri ni mutha. Mutha uyu ri niwe wero maundu maria magirwo ni gwikwo ni ciana ici cia Israeli. Niki tondu thiini wa ciana icio cia Israeli ri ni kuo mbegu ya Ngai yahatite. O iria ihinda ria kinya thiini wa Galatia ri igiciarirwo rungu rwa watho. Na niyo mbeu iria yerirwo Abraham. Yaciarwo rungu rwa watho ri ikihota kubabiru watho. No anyita nigetha ithuĩ tutuike a free. Niguo. Are you getting me? Yes. Riu icio ni atiriri utangikorwo wi ndeto ici ri ndungihota ku understand Old Testament na New Testament tondu andu aingĩ arĩa mahunjagia ri mahunjagia Old Testament. No ni Old Testament gutiri kindu ingikuhe no kioho tondu ya kuhunjiria Gideon akirwo amomore mathabahu ri kumomora mathabahu hari we ri na nduri namo ti metha teno ri ukwirwo atiriri finally nigetha momore mathabahu ma mutumia waku na ciana ri no urehire mbeca. But literal people don't know God is a spirit. Ngai ni roho. You know, sometimes you know I have the Holy Spirit. Here I have to listen to his guideline. Riu ri Ngai akirutuma mutha na Israeli na ruriri ruothe rwa Israeli mambe mathi migwata-ini nigetha makarutwo kou mari aingi mathi maheo bururi uyu wa Kanani uyu koragwo na haha. No kitukio kieraniro nigetha mbeu iria ya Abraham ri igaciarirwo kou tondu Abraham ni atwaritwo kou magitura kou mehema-ini me Isaac na Jakubu. No itura riria Ngai erire Abraham ni New Jerusalem. Na nikio igwa New Jerusalem ri yakitwo ni Ngai mwenyewe. Na nikio Biblia iuga atiriri andu akwaria ciugo ta icio ri githiti gukiuga marauga atiriri muraini wa 14 ati umarorete itura riria mwaki na mwanjiriria wario ni Ngai mwenyewe. Na itura riu ri ni kanitha ni Jerusalem njeru iria mundu witagwo Johana augire ni kuona ndonire Jerusalem ya ikuruka ta muhiki akatariria ohoro wa mahiga maria makite Jerusalem uyo athoguti akiki we mukorino we ni omwe mothe tondu muina nyimbo cio akiki na we na itura riu ri mirango 12 ya mihiriga Israeli. Are you getting me? No itura riu ri gutigakorwo na riua riu ni rio Abraham eragirwo na gutigakorwo iria na gutire kuhika na kuhikania tondu yo yothe gakorwo iruciaro rwa Abraham rwa witikio. Niguo Ngai akahe Abraham koguo gutigaturagwo na ki gugaturagwo na maundu matatu: witikio, kiregiriro na wendo. Niki tondu Biblia hakanitio maita matatu: Genesis, anabii na the final thing church. Anabii mari yoro wa kirigiriro, Abraham akeri horo wa witikio, ithu twaragia horo wa wendo.
tondu Jesu kire na wendo ateguturie ciuria ciaumite ku waciaritwo no kana wina iguku no Musa amanyitire akimera mundu wina iguku ndakana tungate kigongone-ini kia Ngai no muthi ona wina iguku no utungate tondu Roho Mutheru iguru riaku hauga amen amen riu maundu maria makininwo nigetha Ngai arehe reality ya freedom ira Abraham na nikio Jesu arakucoka gutugira anengere Abraham igai riake aya ohoro handu hau ha taithire ira conclude atia tutikarute taithi ira conclude atiriri Abraham no warutire taithi na tikuruta tikuriha no Musa okari augire andu marihe no Abraham tikuriha ni kuheana aheani he gift his tithe now thini wa watho wothe wa muthari ni kuriha marihaga taithi they pay the word pay purpose ya taithi ni ki purpose ya taithi ari riri Ngai ri ni amurite andu aria maritungataga thiini wa nyumba yake na matiare magahau no ndotobiririe tere ambassador purpose ya Abraham kuruta taithi yari ki purpose ya Abraham kuheana taithi yari gucokeria ngatho mundu ramuriheire mugate na kimurehera ndibei na ari Melkisedeki na arutire Kristo tondu Melkisedeki cio niwe turathoma thiini wa Ibrania 4 ikauga atiriri ati we ndakuaga ndari mwisho na ndari kiambiriria ndari nyina na ndari ithe ucio ni Jesu amureheire kiria ku uyu Melkisedeki Abraham athire bara athi bara akihota athamaki atano akimataha muno agicokanira macemanire na muthamaki ucio na niyo yandikitwo thiini wa Johana 5 ikauga atiriri ati inyue muga mwiciana cia Ibrahim ni Jesu waririe eguku thi ndaririe iguru ena all face to face murauga muri ciana cia Ibrahim Johana 8 murauga muri ciana cia Ibrahim no ithano na 8 ni yaritie maundu macio no Ibrahim ri ni erirĩirie kuona matuko makwa no ni amonire na agikena Ibrahim oneire Jesu ku ni hindi okire muthamaki Melkisedeki Abraham atoria andu aya acemania nake ri kiria aheire Abraham ri amuheire indo igiri akimuhe ndibei na akimuhe kindu gitagwo mugate nake Abraham indo iria ciothe atahite ri akimunengera gicunji gia 10 gugatuika atiriri hindi Abraham ekire mitugo yo ya gwika uguo ri ona mundu witagwo Levi ri ni arutire gicunji gia 10 ethiini wa Abraham tondu Levi arutagira kana Israeli marutagira athinjiri Ngai aria makuaga no Abraham ndarutire uria okuaga Abraham arutire Kristo mwenyewe nake Jesu akimuhe indo igiri riu tumwete Jesu tondu we Melkisedeki akimuhe kindu gitagwo mugate na ndibei niki mugate niguo shaitani akora Jesu amwira korwo mwana wa Ngai ri garura mahiga maya matuike mugate yore tondu Jesu ni ahotete thutha matuko fote gweterera mugerania na ndaroka tondu Jesu ndathiite weru-ini kwihinga Biblia iuga aiyurio na Roho Mutheru agitongorio ni Roho Mutheru weru-ini akagerio ti akehinge akagerio ni mucukani withomera Luka 4 eku weru-ini ri mucukani mugerania gikara muno atarioka akinina matuko 40 oka agikora Jesu ni ahotire na tondu mugeranio ni ageretie Adamu ri na mugeretie na irio ri eciragia no gwe kugwithio uyu tondu Jesu okite Adamu wa keri now Jesu uyu ri no urauga atiriri Abraham ni anyonire agikena na kimuhe gicunji gia 10 riu nikio ndibei yarugamagirira ki ndibei yarugamagirira Roho Mutheru mugate warugamagirira kiugo no anyita na ni undu wa bata muno kumenya atiriri gutiri mundu ungikuhe kiugo kia ma thiini no thiini wa thi either atatumitwo ni Ngai kuma iguru na ndimwira muno kumenya mundu tumitwo ni Ngai tutumitwo kwaria maundu ma thi no guku ti gwitu asa we don't have anything na andu athi matingihota gutuigua tondu tutiria thi no ni tuiguagwo ni andu aria mari agwitu taru andu agwitu maranjigua muno no andu athi matingihota tondu matimui na matire mamuona no ithu ni tumui na ni tumuonete riu hagirwo ndibei irugamirire Roho Mutheru uria wikaraga thiini-ini witu akiheo mugate ariwe kiugo kia kiugo kiria gituraga thiini witu na nikio Kristo
na ke kimuhe gicunji gia 10 amwe gicunji gia 10 horo cio no kireho ni mutha warehirwo niki tondu gicunji kiu gia 10 ni kiarutagirwo athinjiri ngai na gietaragwo nyumba itagwo storehouse nyumba yo thaici ono ngiaka storehouse ko ndingiruta wira tondu gutu wari mubango ucio no wathirire niki gietwaragwo kuu tondu andu ucio marutagira ngai magongona arawi makarutira ngai magongona tondu wa ciana cia Isiraeli na makamonereria njĩra iria magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nacio na makamaruta mawatho ma ngai wao na makamera marute ciana na ciana ciao maũndũ macio magacoka makamaruta mũtugo wa Isiraeli tutikagia andu mataruaga aire tuitu matikaga matari gathirange makamaruta mutugo mutugo na nikio ni uru muno gukorwo tari mutugo wanyu tondu kuma mukihumo-ini kia mutugo wanyu ri niho menyagira ngai na no kinya mangianyitirwo na mawatho mau nigetha mahote kurutwo mutugo nigetha makahota kunyita ngai na raithi tondu tangirutwo mutugo ni aciari aku ona honoke no uri turuma uri twitira mumbo haria mbere ya kigongona tari we hunjere wigwa magitana maurutwo mauru kuria mbere ti kwenda ni kwaga mutugo wa guciarwo tondu mutugo rutagwo heci muciari mutugo ndurutagwo kwa ngai tukana na mutugo na no tukena mutugo muru turutitwo ni ndini kana tukarutwo ni ngai kana andu na mutugo muru ri tukarutwo ni ngai ndangituruta mutugo muru ndaugatire tukarutwo ni ndini kana andu no anyita no tuke kwi ngai twinayo mitugo yo miuru no ngai uri kagari ndekoragwo na hard time mena roho mutheru gugu control we tondu mutugo waku ti mwega nikio igua atiriri o andu me mutugo wao na gikuru ndurumite mutugo waku wa ugikuyu uri wina thina tondu hau niho ngai onire thini wa fikuria act atumwo 17 mureni wa 26 yugite ni ngai wathurire kuria guothe mundu agaciarirwo na kuria gatura tondu kuria gatura mutugo waku no ungihota gugutuma ngai akuhuthire according to his spirit na kuria ndu mangitura thi guku thi no mutugo wa that tribe ndingihũthĩrwo nĩ ngai no ihonoke ndingihũthĩrwo rĩu ngai akinyita andũ aya nĩgetha mahe mũtugo ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta andũ aya nginya kĩmera atĩrĩrĩ maũndũ maya mandĩke nginya doorpost-inĩ cianyu mandĩke ingĩhĩngĩra-inĩ cia nyũmba macurie kĩrĩ-inĩ nĩgetha mamaingĩre tondũ ndangĩahotire kũingĩra ngoro ciao ibuku rĩa Malaki rĩkorwo rĩkĩmaanisha atĩa ibuku rĩa Malaki rĩkoragwo rĩkĩaria ũhoro wa Jesũ gũka haha haugaga 10 about 10 rĩu 10% rĩ mundu itagwo Malaki ri niwe wokirire akiuga atiriri ati tuhathome no tuthome tuthomere Malaki yo niwe ga kuhathoma tukiariririe tondu Paulo arire Timotheo atiriri ndukanatige guthomera andu maandiko na ngunde tumayo ukihetha Malaki haria mathayo marikoriko ucokeru mathayo ukena thutha ni Malaki cigana Malaki 3 muraini wa 10 iyo iyite andui kuia ndukuga amen tondu nuruta taithi na ndigwa kwa kuruta ndirakwira ndukarute no gutire kindu kona ngionaga ni maheni ndiguo ati utohenia ndikuhenania orari uria gutari ndari uria kuri ndungiona kindu Malaki 3 cigana 10 urutaga na ndwe ni ha igwada kuigwa kani ai Biblia ni wifi ora kaniki igikorwo ni uguo yakwa inayo nguthomera thomera tondu idonorera uma ni tondu riri ni hindi njigite kumuteithia mwina mundu ungi mukiuga ati indo ciakwa cirarega kuruta wira tondu wa ati ni njaragia uhoro wa wega wa ngai riu nawe ri ni tondu riri undu ucio wikaga ndwitikitie ni ndutaga taithi kuruta taithi tikuo gwitikia ngai ndinauga nikuo na kuruta taithi ri gutiri qualification yo nemwe iyo ndiari itu irauga atiriri nguthomere na ngoje muraini wa nyanya mundu ri ahota gutunya ngai indo ciake no inyue ni mundu unyite indo ciakwa umenyo ni munabii uraria tikwirwo rito ni no nyeto je muraini wa 3 ni Jehova diga rurukaga ni undu ucio inyue njero cia Jakubu nikio mutari mwaninwo naigua
ara mwera terere ni ngedi garukaga jara cia Jakubu ni mutare mwanino koguo ni angia maninire akauga terere ona kuma hindi ya maithe manyu ri mutire mutiganeire riria he manyu ri mutoire mutiganeirie irira ciakwa cia kurumirirwo na mukaga gucirumia njokererai na nini ngumucokerera uguo niguo Jehova mwene hinya wothe ekuga riu ningi kora mundu rahunjia haha ndingithikiriria niki tondu ni ndi Muisraeli ucio utiganeirie Ngai ni ndiraki mucokerera na ndithini wake riu that is the now understanding of the New Testament andu re mareno macokerere ri ni gutiganeiria matiganeirie Ngai na mekite uguo kuma hindi ya maithe mao kana ti gwira uga Biblia we no tiwe we ndwatiganeirie Ngai tondu we wari ruriri gutari wari mundu o uguo no anyita ha ni tuthi na mbere uguo niguo Jehova ekuga ti kuri ithui tondu akirekera tuma amere macokerere ri unyite wega ri ni tondu theini wacio ri ni ko Jesu akauma na ni wagatuhonokia hauga amen tuthi muraini ucio ngi no muragia atiri tugucokerera atia mundu ri ahota gutunya Ngai indo ciake no igwa rari horo gucokerera Ngai unyite wega pio kire kirario ha taithi niki I want to teach you today utie kuhenagio gucokerera Ngai ri ekori mokoria andu cio moragia ai tugucokerera Ngai atia Saimo nake mutafio yake moria tiriri mundu ri uria eciririe gucokerera Ngai tondu thiini wa nyumba ya Ngai matiatwaraga indo icio makiro tiriri mundu ahota gutunya Ngai indo ciake no nyue ni mundu nyete indo ciakwa tithwe acio no anyita no murauga atiri niki tugutunyete na marero macoke no Ngai aramera tiriri kwa tukerekano ka muna fio wetagwo Maraki nie ni mundu nyete indo ciakwa tondu hindi o marauga oguo ri atumia ndigwa ri ni mararira tondu mahutire ciana cia ngoriei ageni na ndore maroraga nyumba iyo storehouse iyo athinjiri Ngai kiriro kia Ngai ugite kia makinyira ri ni akamaherithia riu andu aya ni maraherithio makero cokerera Ngai tondu mutura mundiganagiria kuma hindi ya maithe manyu riu uyo kemera tiriri arora ciana cia ndigwa ri cikarite ri arora tondu gicunji kia riagwo ni andu acio ageni atheni athinjiri Ngai ciana cia ngoriai na atumia ndigwa tondu gutire muthuri wa ndigwa no anyita agenda ko horo mwingi nturikiria hau ndiranyita wega muno haya riu ikauga tiriri ni mundu nyete maruta na icunje cia 10 no imagine Ngai akiwa ni mundu nyete maruta na icunje cia 10 tareke ngurie thirikari yetu nayo tha ici ri iraiguithania kana kahitania na andu ni tondu wa maruta ma tax true or false no imagine Ngai yagwa kungengana nawe ni tondu wa iruta ahitanie nawe ni tondu wa kuruta na arauga indo ciothe aragiuka thiini wa New Testament akakwira indo ciothe ni ciakwa ni ndaciumbire na ni ni ciakwa na gutiri kindu mundu angihe ndoigwa ndutune ni kigiha kirario tondu kira mwiragwo kanitha-ini tikio tondu Ngai aragia in the spirit togu ndakuni horo wa mugunda githe ndwanyita horo wa Ibrahim githe ndwanyita eragirwo ki uguo noguo ungiuria andu aingi na hunjia ingi me bururi uyu magana na ngiri makwira Abraham erirwo Kanani which is not true tore twathoma riu nekio kira Ngai aretia haha ri kiu mureciria that's why I don't give tithe I give more than tithe thikiriria mundu nyete maruta na icunje cia 10 ruriri rwanyu ruothe rukagwatwo ni kirumi tondu ni mundu nyete indo ciakwa are you sure Ngai agitunywo are you seriously if this is true why Jesus came on earth and said mundu angiguna naki agiheo indo iria ciothe cie thĩ ĩno acokerwo nĩ muoyo wake so gĩkĩ kĩretio haha nĩ Ngai na bunjo ũrĩ ti gĩcunjĩ ti mbia nĩ kũmenyerera Ngai aramenyerera athĩnjĩri arĩa nĩgetha rĩrĩ gũtikanaiye mũbango wake wa Jesu gũciarwo oke atũhonokie ũkinyanĩre
tondu mangiorire hekaru-ini na ndoa ni morite makero cokererai nigetha marathimwo ri maheo indo ri makona Ngai ni aramarathima, but that was not the way. Mona Ngai ni aramarathima eherari akahinga iguru. Umuthi ono ngiruma Ngai umite marito mare mothe moru ndangikuhingira iguru, ndangiaga gukurathima, ndungiaga mbeca no gwikana na heo thi. No niki tondu maundu macio me Ngai araria haha ri timo ari na bata namo ethaga ngwataniro iria akagia na fellowship na ithui kwetukira Kristo na ndoya mangiorire riu no mekaga ogwo metegio gicunji gia 10 nigetha manyitwo migwate na nikio Biblia ukaga kwiraga ati atiriri ihinda ria kinyanira ri makionio watho wari ki niguo arehire mehia tathikiriria Jehova mwene hinya wothe ekuga atiri riu ukihunjirio haha ni ahunjia aria mendaga gugutunya matigikwira ma uguo maugaga tima and let them do all their study and prove me wrong. It is not true. Tondu Ngai ni spirit na Jesu okagu kwa shemania na mutumia Musamaria ri ekire oto arauga tondu Samaria ni morire Ngai true or false. Agicemania mutumia Musamaria gimaini kia Jakubu agitaha mai akimwira hai mai akimwira tutake handanagia mai tathikiriri nigetha onyite wega. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Agona ndida kuhujiria tore nda kuhujiria muthi ndikinyeire muno ko makandira maka kuigwa maundu mageni no nyita mutumia ucio makiaria na Jesu ri amurire atiriri tondu Ngai ri ungimenya kiho kia Ngai na iyo iria Ngai aheanaga muoyo tondu Ngai ri ni roho. Jesu no urenda kunjira ni mayendaga endaga ngoro ya mutumia ucio the same way here. Mundu na ngirutira Ngai icunji ciothe ona wongerere cikinya igana ona muhe indo ciaku ciothe utari na wendo uria utumagwo ni Ngai roho-ini witu kuringana na Romans 5:5 tondu Biblia uga ati Ngai ni atumite wendo wake ngoro-ini citu kwa wingi na roho mutheru. Utari na wendo ucio ona urute mwiri waku ucinwo no tuhu so kuruta gicunji gia 10 it means nothing. It is a concept, it's a scam to the body of Christ, but it is reality to the Israelites. Lekendeki Jehova mwene hinya wothe ekuga atiri rehe gicunji gia 10 giothe thiini wa ikumbi nigetha nyumba yakwa ikoragwo na irio ngorie wina mapiu piu uguo niguo kuri tuthi kwanyu dini tono ne joni muri dini tuone kana kwena irio agono ruta gicunji. So don't lie to us. We are men of the spirit. We understand this thing. We urutaga ki nie ni ndutaga everything ni ndire kindu giakwa na urutaga giake ndarutire no we urutaga niki tondu ndire kindu giakwa. Aya I have everything but I own nothing. What do you mean by urutaga ndutaga riri umuthi guka gwakwa ri ngwire wagera haha ni ukunyona kana nimira ibutire riri njuke mugunda ni nani ugi uria producer oke nake ari meri ajire ari mekunene we ude ibuti 20 uria ajire ni ngure makore guothe nguigania no ngienda mundu uri kurima kuria guothe bas leu ni ndutagira Ngai wiringere tondu Ngai mwenyewe oyo ni uria arauga Ngai arauga ni matunyete no Ngai mwenyewe ri ena roho mutheru ni aratwira thiini wa ibuku ria Akorintho 9 akauga atiriri ati Ngai ni endete andu aria mamuheaga mendeire. Taru njuri atiriri mundu urutaga gicunji ri ndarutaga ni kuringiririo bas ethi na mbere arutaga endeire arutaga tondu ni watho ngwira kindu kimwe tikwendera haya tikwendera apana tikwendera ni andu igana moyo horo wa kuruta gicunji andu remwe ni aingi muno no ni kuri matarutaga tani tondu matiendeire tani ndirutaga tondu njui ma haya na niki ngateke ngwire gicunji ndirutaga ni kwendera Saimo ingikwira atiriri Saimo kira hau kana gwitiriria mai ugukira tikwendera ni ndugitiririo mai ungirora gicunji giki let us be realistic irauga atiriri Jehova mwene hinya wothe ekuga atiri rehe gicunji gia 10 giothe thiini wa ikumbi nigetha nyumba yakwa ikoragwo na irio ngeriai na njira ino
muone kana ndikumuhingurira ndirisha cia iguru ndimuriria irathimo nyingi muno kinyagia mwage handu ha ingeiganira uga amen njira muthinyo umwe na munjire inyui handu ngai ahinguriria andu acio iguru ngai ahinguriria iguru jesoka no don't interpret kuhingurira iguru no listen very well ndakwira nyambira guthomithia horo wa Abraham ndakunia tiriri Abraham kireragirwo wetene nginyagia tene uroya tiriri ni Kanani true or false okay asa true or false ndiroyo guo bas no ni wamenya na uri kurigana ora twathoma kiria Abraham nderagirwo na ambassador Julia tiriri hanini gwiciria thini wa Bible ni kuri maundu mamwe yaragia direct na ni kuri mamwe taragia direct niguo tariu ukirwo ndukoragane ri hau hena rohoro kira hau ni uriku urero ndukoragane niki ni kumaanisha ndukorage mundu direct you should not kill tondu wariri ndurero ndukoragane tondu ti uru kuragana kana ti wega kuragana urero ndukoragane riu ni andu matathikagiriria tondu ngai ni wendo na ikaraga thini waku na ndoraganaga bas wa mbere ri ukirwo ndukoragane ri niguo ngwendaga unjoke urero ndukoragane nigetha wihugure oguo urero mwambo urakwira ndukoragane ri niki unyitite no hatiri ate agenda ingi behind kuragana ni kuragana niguo agenda thini wa ngai gukwira ndukoragane ri hena agenda ni ya wendo ndirarega bas kire ona reke tweherie kuragana ukirwo for example ri ndungikoma na mutumia wene niguo tigetikira maundu ta macio matuma mundu akora botige hau tondu ahutia mundu wikaga uguo mandiko mogwa ndari hakiri haya hatiri handu augite uguo thithi wa ibuku ria ni yandikitwo thiini wa ibuku ria riri Proverbs ni othimo hakiri ni tuguthoma ithano ndari apart from behind gukoma na mutumia wene ri hena undu ungi turabatara gwetherera kana ni gukoma na mutumia wene physically ndwagirirwo kuya mutumia wene ukome nake bas uguo ri riandiko ru ni self explanatory ndwagirirwo ni gwika uguo na kigiri kiratumairwo ndugeke uguo tondu gwika uguo Simon ri kuya mutumia waku ngakome nake ri ni gukunyarara ni gukumena ni guguthura ndirarega ndatire wendo tondu ngai ni wendo maundu maya mothe matucokagia handu hamwe point ni imwe hau niho mutenda kuigua point ni wendo point ni ngai no wendo ucio ri ni the drag fall under maundu macio mothe urero ndugeke mundu ngorie ungikorana mutumia wene handu uguo na mwirumu ri piu na mukite gukomania no umwire tiriri tutumwe thitwa ririku ora tungimwita tumwite atia tumwita magiri magiri ni gwendete na ni nyona wina mwire mwega tondu andu makomanagia ni tondu uria wonaga no mwire ni tondu fiu ni gwendete ri ni ndigwa ndigukoma nawe tondu ni gwendete watia niki tondu already ri wina point ya ngai ya kuonia tiriri wina anchor wina location ya ngai ya kwira tiriri tuwega we ureka ni gwithehera mathara nikio rakwira tiga ndu weka gwika uguo ri wonanie nini nyendete ngai na nikio Yusufu arauka gukuonia we ndakomire na mutumia ucio ni kurorire no anyita orire niki orire tondu wariri ni tondu wa kindu kimwe ndangihota kwihia ngai niguo ugire riu ni ithu tutiaga gukomania na andu tondu matire cama bas niho ngwendaga kubanisha atiriri ambassador point iria ira delivery ni kuga ndugakome na mundu ucio ni tondu tikuga matire cama hatiri andu ungi urabatara mena cama gukomania hau ngai endaga kuga atiriri thiini wa roho mutheru tungika uguo ri gwiciria ona point ino ya kuruta gicunji gi 10 ri ndiri na explanation yengi ati roho-ini like guonie in explanation I will teach you na no atiriri urarega ndimithome hau kienda niki ona kiria ngwendaga kurigwo ni riri why then niki gituma Bible ikorwo complicated uguo njiro ndute gicunji gi 10 na ene other spiritual meaning ndingiakirirwo yo bas ndungiarirwo yo njuria niki nithiro ndiro horo wa ngai ti muritu bas nikio akendituhira ndurukurituhire ni wandituhira view Simon no niki tondu no feel cheated and wasted ngoro ati nie ni ndutaga gicunji gi 10 na ni Bible injirite uguo no anyita ni ona tiko ndakwira ni ona tiko razimishwo ni mundu kana ki no guo rauga urutaga indo ciaku cio the willingly ni gutiri kindu gya kwandi cio the ni ciake gicunji gi 10 ndutaga willingly ti willingly ndakwira ndutaga willingly o to ria ikakoma na mutumia wene ondu ni njiritwo ni Bible na wiritwo akoma na mutumia ni kio gwika
waku nä ekuoya komwe nake ibuku rĩa Job mathani nĩ maugĩte ndũkanatharie bas ona tigana na kou ũgwĩka atĩa mandĩko mawa nĩ gũkinyanga makara nĩ kwaga hakiri itangĩũragana bas nĩ kwaga hakiri maũndũ macio rĩu rĩ consequences rĩ reke tũnyite ũndũ kwa ũndũ tondũ hau nĩho worĩra consequences cia kwaga gwĩka ũndũ ũcio rĩ nĩcio citũmaga mũndũ age gwĩka kaneke ategwĩtigĩra consequences no ingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio thĩna wa ũndũ ũcio rĩ Ngai ndahotaga kũmũdeliver rĩu thikĩrĩria andũ aya meragwo meke o nĩkĩ muone nĩ ngũmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ kuma rĩrĩa Biblia yombirwo kana Ngai akĩũmba ithe na igũrũ ndarĩ ahingũra igũrũ akaria aririe rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa kĩĩranĩro kĩrerire Abrahamu gĩakinyanĩire na nĩ ngwĩrire kaũndũ kamwe andũ a Isiraeli maũndũ maya mothe merirwo marĩ ma kũmanyita metereire kĩrĩa Biblia yugaga hĩndĩ ĩrĩa kĩrathimo kĩu gĩaikarire rĩ nĩ tondũ nĩ gĩaikarire gĩtarĩ kĩrahinga rĩ makĩnyitwo na watho abotige twambe twarie kĩũrĩa kĩarĩtio nĩ Ngai tiga ũrĩa tũngĩmenya ona tikũmenya nĩ hau hakwaria ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmenye Ngai nĩ aragia na Adamu nawe atĩ yes Biblia ndiugĩte Adamu nĩ aragia no Biblia ndiugĩte ũguo ona agĩũkirie akĩmoria Adamu Biblia ndiugĩte Ngai nĩ athire mũgũ no reke nyambe njuge ũrĩa tondũ andũ mahota kũrigwo nĩ te ndauga gũtirĩ handũ nĩ kũhĩngĩcwo nĩ mũtithomagĩra Biblia gũtirĩ handũ yugĩte Ngai nĩ athire mũgũnda wa Edeni maandĩko mauga mũgambo wake ucio nĩ wa Ngai bas not Ngai this voice mũgambo wa Ngai nĩ thĩtiguo noguo he mũgambo wa Ngai na tarugithe ndũrĩ na mũgambo waku ũngĩigua mũgambo wakwa na haha karũa Simon Biblia yuga atĩrĩrĩ and the voice of God was walking ona Musa nĩ aragĩrio nĩ Ngai Musa aragĩrio nĩ araika aca ona he ndakuonia thĩinĩ nyonia nani nguonia harĩa abote niki watu he ndugu ndakũrĩkia ata ndirenda niki ũrandwaro ndĩrenda gũkoreki hau ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ kũruta taithirĩ ũrutaga thikĩrĩria kwanja ndũrĩ Mũisiraeli wĩ mũkũrinũ umĩte Mũrang'a ndĩ mũkũrinũ Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ na Ũgĩkũyũ witũ rĩ tũti Israeli na tũtuĩka Mũisiraeli kũhonoka tutikiagĩrwo tũrũmĩrĩre maũndũ marĩa aguka witũ mekaga tũrũmagĩrĩra Kristo ona Kristo tũrarũmĩrĩra no Kristo rĩ ũyũ atanoka gũciarwo rĩ he maũndũ maingĩ marũmĩrĩirwo na Biblia yuga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro mũtigane na maũndũ macio na ũmenye Jesũ aririe maũndũ macio ariũka marĩa marũmagĩrwo nĩ maithe manyu marĩ ma tũhũ ndarũmĩrĩra ũndũ wa tũhũ wake kũruta gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa tũhũ gũtirĩ ũndũ ũngĩgwĩkĩra okay reke nyambe abotige ndĩkia haha ningĩ nĩ ngagĩria cianangi no igua kĩrĩa kĩratũma merwo ũguo nĩ ngũmũhingũrĩra thikĩrĩria koguo andũ aya rĩ marerwo ningĩ nĩ ngagĩria cianangi ithũkie irio cia mĩgũnda yanyu nayo mĩthabibũ ya mĩgũnda yanyu ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ makũrũ ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuga mũraini ũcio ũngĩ Jehova mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamwĩtaga andũ arathime no igua rĩu point ĩrĩa mũrenda kwĩrwo ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamwĩtaga andũ arathime nĩ gũkorwo bũrũri wanyu ũgakorwo ũrĩ wa gĩkeno thikĩrĩria rĩu Simon maũndũ macio mothe werwo ma taithi na hau rĩ wataũrĩrwo nĩ vaci ĩyo no ũtarĩ na Roho Mũtheru rĩ ndũngĩnyita tondũ mwerwo atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndiramwĩka mũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ ndĩna ũndũ mũnene nĩ tondũ ndĩrenda mũgetwo andũ arathime no anyita ndĩrenda gũkuonia ũndũ Simon ngũtaũrĩre Biblia tiga ũrĩa ũĩ tondũ ũguo ũĩ tiguo haki ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũmũkũmbĩra memenyi na ciana ngitige kũnyina mĩthabibũ yanyu tondũ mangĩagire kũruta rĩ guokaga igunyũ memenyi ikari indo ciao na gũgoka kĩrĩa mbwe igaita kĩro igaita mĩthabibũ no nyita na nikio Biblia uga toha matarutana he handũ hangĩ maugĩte tũnyitĩre tũbwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Song of Solomon tũrĩa tũitangaga mĩthabibũ tondũ nĩ marekaga gwĩka ũũ no gĩtũmi kĩa Ngai gĩtũma mamere marute gĩcunjĩ 10 rĩ tigetha tũkoya mũtugo ũcio nigetha tũkoya mũtugo ũrĩa ũgatũma andũ acio metondũ arathime tondũ magetondũ arathime nĩkĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamwĩtaga andũ arathime nĩ gũkorwo bũrũri wanyu ũgakorwo ũrĩ wa gĩkeno nĩkĩ araika arĩa mokire kuga Jesu Kristo rĩ ciarĩrwo bũrũri ũcio rĩ ta thoma wega ibuku rĩa Luka marauga atĩa marauga thĩ gũkũ guothe thĩ nĩ kũihũrĩtwo nĩ gĩkeno ona igũrũ koguo gĩkeno gitũ kĩaumire kũ
bururi ucio geciarirwo bururi ucio nikio Biblia iramera atiriri Ngai aramera maruti gicunji gia 10 amarega kuruta akamahura nigetha thinjiria yari manigiru gicunji gia 10 Ngai ena wetereri wa nyumba ya Juda gugatuciarira Jesu koguo imu ya gicunji gia 10 ri gitiari ati tuture ni mutugo kiari gicunji gia 10 ya gutuma tiriri Ngai atuhe kiria endete muno Kristo ikare thiini-ini witu tuhotage gutungatira Ngai tutari na watho ona uriku twiendeire tumwe twiendeire tondu andu acio nio makenagia Ngai uga amen. Hatingiakĩandĩkirwo ũguo hatingiandĩkirwo ũguo tondu mandĩko mauga atĩrĩrĩ ihinda rĩa kinyanĩra-rĩ when the time came rĩrĩa rĩcetetwo nĩ Ngai unyite ũguo Ngai nĩ arĩ time na ndangĩandĩkirie ũguo tondu andũ arĩa aragĩria-rĩ matiarĩ roho andũ arĩa aragĩria-rĩ marĩ na ngoro nyũmũ andũ arĩa aragĩria-rĩ marĩ na ngoro ya ihiga andũ acio nĩo nginya meraga atĩrĩrĩ nĩngamũhe ngoro ya nyama nĩ ithuĩ twĩ nayo tiecio nĩ ithuĩ twĩ nayo nigamwe tondu God is a continuous present tense Ludo ngimu understand riu ungihota ku understand ungithoma tere Simon ungiuka wigwe terere ukiro kirikaniro kiu gikuru kiane na mahitia tondu Ngai ni aregire interpret ka uria Ngai endire gukirehwo kingi kieru ungihota ku understand Ngai Marakia kiandika maundu macio ri niwe weirite kana ni Ngai wa mwirite ni munabii eritwo ni nduraigwa ni uguo niguo Jehova eritwo ni Ngai ona nduraigwa harauga terere uguo niguo Jehova uguo ni Ngai wa mwirite kiria ndiroria ni riri na ni njuragia uguo tondu Ngai ri tugaga gutiro ndu mumaga na thutha na akoragwo anyitite kiambiriria na kirikiro niki kigituma arehe undu ta ucio akimenyaga ni ugacenjia ni tondu wa kiuria kiu gucokeria uguo na gucokeria na Biblia ni tondu Ngai ni onire atiriri tutihanaine guku thi kwi andu mithemba etatu andu matanyitaga maundu na ihenya andu manyitaga undu na ihenya na matiranyita makahata hau gatagati na andu manyitaga mathiete na nikio Ngai arauga atiriri I am the same yesterday today and forever nigetha we utaranyita we ta Simon utaranyita ri ndari na hinya nawe no uri nyita tondu Ngai ucio wekirie uguo ri ni wari ku hindi yo uri ureka uri areka umuthi ri I am the same yesterday today uri ureka umuthi ri ni ureka na ndure magakorwo na hau forever ri no geka no anyita tondu Ngai niwe ira umuthi na rucio na tene basi koni uguo ambassador ri ni hangiagirirwo hakorwo hena kindu very self explanatory na ni urigete uguo kana Jesu oka auge atiriri na riu tondu ni ndoka mutiga andu matigana ruta gicunje gia 10 ringi maundu macio mothe ni ndanina ngutware handu tanto thiini wa kiria uigwe Jesu ri aririe andu aya tondu andu aya ri metagwa Farisai ri nio marutanaga watho na makirutanaga watho na ni handu tuthomete muno ri nio maragiria andu uhoro wa icunje cia 10 no Jesu ni aririe uhoro ucio no awaririe na njira iria ĩ ngoro-inĩ ya Ngai ti uria aririe anabii akimera atiriri ati ni murutikaga wega tondu murutaga icunje gia 10 nginya kia bithari ona gia terere gia bithari na gia terere ona gia togotie na indo icio ingi ciothe no mutuikaga maundu maria ma bata uguo ni kuonania atiriri he maundu matekaga bas ni kuonania atiriri wike mothe makauga atiriri ti kumanisha wagiro ni gwika mothe thikiriria akauga atiriri no ni mutiganirie maundu maria ma tuthome hau nigetha hote kwa ndaraini wega ndi handu ngwenda guthomera haha ndika ni nguhahinga thoma haya ni riri ni ibuku ria ndari 12 kwambagiriria 8 arauga atiriri no riri uhoro wa Musa ndungata yakwa ndutari uguo ucio ni mwihokeku muno thiini wa nyumba ya andu akwa uthe ucio ri njaragia nake tugicokanagiria na tunua mohoro matau thank you muno pastor uguo Musa ni aragia na Ngai Pastor Simon K wathoma uhoro mwega muno wathathaura uhoro waria uhoro ingienda riu ucio no twarie guki tondu Musa ucio ri urerwo uhoro wake Mike kidogo Musa ucio urerwo uhoro wake ona tu Mike kidogo nigo tuhe my producer Musa ucio urerwo uhoro wake thiini-ini wa ndariri ati twaranagiria nake uhoro kanua ri tumai producer kidogo no anyita twaranagiria nake uthio gwo thio ri haleluya amen Musa ucio urerwo uhoro wake ri riu no ngukuthomera uhoro wake riu ukionio atiriri undu ucio thomete ndari ndungionyita
no unyitire riri uiritwo riu ni roho mutheru ta tuthi nawe thini wa Ibrania 3 kai roho agĩokire ku complicate maũndũ mamwe okire kumathondeka tondu wa riri aikorwo haha nĩ nderwo Musa nĩ aririe nĩ Ngai kiria wikite uria ri ngorie kaundu kamwe ri kiria wikite ri ni horo uria witikitie ri ndũĩ ona ti gwĩtĩkia ambassador aba unyite hau ndũĩ tondu korwo ni ũĩ ri no hote kuigua Ngai akĩaria Old Testament na agĩũka gũtheria kũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩake tondu ithuĩ nĩ ithuĩ itũũra tondu kũu guothe Ngai aragia ri ndakinyĩte kũgĩa na itũũra rĩrĩa rĩtũmaga rĩ maĩ mokaga gũthoma itũũra rĩa Ngai rĩagĩre itũũra rĩrĩa rĩtio maũndũ mega tũngĩthiĩ thĩinĩ wa Ibrania 3 ri hau athoma ri tuthi nawe Ibrania 3 tuigue Ngai ri akĩaria tondu roho nĩwe Ngai no rĩu Ngai kũrĩa guothe ri andũ arĩa matiarĩ na roho nĩwe Ngai ni Ngai akĩrĩ we roho gũtirĩ Ngai na roho gũtirĩ kĩndũ ta kĩu korwo ĩtũkũtũkũ cia andũ Ngai nĩ ũmwe thĩinĩ wa 3 okay Ibrania 3 cigana na Efeso 6 yuga atĩrĩrĩ mutuike andũ agima thĩinĩ wa Ngai mutigatwaragwo nĩ to and fro by every doctrine mundu no othe no oke na doctrine akuonie Ngai tiwe Jesu na Jesu tiwe roho nĩ ũndũ ũmwe ambassador ingĩkwĩra haha with all humility umenye maũndũ marĩa waragia haha rĩ nĩ tofauti muno na marĩa maragio nĩ ahunjia arĩa angĩ tondu nani rĩ ndiaragia ũrĩa njiguĩte kuma kũrĩ ahunjia njaragia ũrĩa njiguĩte kuma kũrĩ awa ũguo ũgĩtarĩria ũndũ rĩ no nginya rĩrĩ ta rĩu ũguo ndakũria kana Ngai tiwe roho rĩ Ngai tiwe roho nona Ngai nĩwe roho na Ngai nĩwe Ngai atĩ Ngai nĩwe roho Ngai nĩwe roho na Ngai nĩwe Ngai na Ngai nĩwe Jesu nĩ ũmwe thĩinĩ wa 3 na ndĩrĩ wana njĩra ũguo ndĩrĩũka purposely ngũrutia ũhoro ũcio purposely tondu twagera njĩra ĩyo rĩ nĩ tũkwa no problem ũguo rĩu ũgĩtarĩria rĩ purposely gũtarĩria ũnyite gũtaragĩria rĩrĩ toniĩ ona ciũria imwe ndirakũria nĩ ũndũ wakwa no tondu niĩ no hote gũkũrĩria offline twathiĩ kũnyua cai na harĩa no rĩu ndĩroria nĩ ũndũ wake wa mwĩroreri ũrĩa rĩu ũĩ ũguo ũraigua ngĩũria haya wanjĩra Ibrania cigana 3 nĩyo ndagwethera mũraini wa 4 mũraini wa 4 ukauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ apatige twanjĩrĩrie mũraini wa mbere tũthiĩ tũthomete constitution gũtaũra nĩgetha tũkinye mũraini ũcio wa 4 tondũ ũcio ariũ a ithe witũ atheru no igua arĩa metwo atheru te Isiraeli rĩu nĩ andũ ariũ a ithe witũ atheru eni okay eni o inyuĩ mũgwatanĩire ũhoro wa gwĩtwo ũrĩa uthoma Biblia yaku mũgwatanĩire ũhoro wa gwĩtwo kuma gwĩtwo kũrĩa kumĩte na igũrũ ti kumĩte thĩinĩ wa Isiraeli kumĩte na igũrũ mwĩcũranagiei ũhoro wa Jesu o we mũtũmwo na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa ũrĩa tumbũraga ũhoro wake we arĩ mwĩhokeku kũrĩ ũrĩa wamwamũrire o ta ũrĩa Musa arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai na harĩa twathoma rĩ wathomera ndari yauga Musa twaragia nake kanua gwa kanua ũthiũ gwa ũthiũ tondũ ndĩmwĩhokeire nyũmba yakwa yothe wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria kĩũria kĩmwe tu nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩkũ that can tell you a lot nginya hau hena kĩrĩa hena maũndũ ma kwĩyũria kuga nĩ maragia na Ngai atĩrĩrĩ tucoke ndari na ndigwo haha tondu githĩ twathomera ndari tarĩu njũria atĩrĩrĩ githĩ twathomera ndari ndukire kĩngũtaũrĩre ndari nĩgetha hote kũnyita ona he handũ ngwenda no ndĩrenda ũni understand tarĩu harĩa heragwo ndigiri nĩ yaririe ta mũndũ rĩ nĩguo ĩramaanisha kana he handũ hangĩ tũrabatara kũriba spiritual utterance ũguo hatirĩ ndigiri yaririe ndigiri nĩ yaririe no ikĩaria kũu yaririe rĩ it was a spiritual significant of the reality yat niĩ rĩ ndigiri rĩ ĩkĩarĩria Baraki ndagathi Baramu ndagathi kũruma andũ rĩ a Ngai rĩ ndigiri yarũgamĩrĩire kĩ I don't know yarũgamĩrĩire ndũrĩrĩ okay no anyita na ũngĩũka thĩinĩ wa Biblia New Testament nĩ ĩrakuonia Jesu harĩa akoera kanitha rĩ akoera kanitha harĩa ndũrĩrĩ mũndũ wa mũico akaria
auge nä ndetä Jesu tondå muigana wa ndå no kinya wigane ä yo nä Romans 15 rä u icio nä atä rä rä ndigiri yarå rä andå rä rä andå arä monekaga matarä kiene na nä kä o Jesu ingä na ndigiri thä inä wa Jerusalem no nä yaririe nä å kwaria nä yaririe spiritual significant ya indo iria citetä rä kaga rä no anyita thä inä wa Isiraeli rä Ngai no acihå thä re tondå ndigiri nä kä ndå gä tarä agwo tondå gä tiahå kandä kä te mahå ngå niguo nä kuga atä rä rä Ngai arauga indo iria muonaga ta itarä cio rä nä ngaciä tä kä ra cimå teithirie awazana na ukoria ciuria njingi njåria biå I am here haya njũria atiriri aikorwo ndigiri nä yaririe na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrabatara gũthiĩ gwetherera rĩ haha Ngai nĩ yarĩirie Musa rĩ tũrahetherera nĩkĩ tũrahetherera nĩ tondũ wa rĩrĩ tũcoke harĩa nguonie kĩrĩa gĩtũma Ngai arĩrie Musa ũguo nĩ amwarĩirie. That was the argument. Nĩ ndirĩ na thĩna Ngai nĩ amwarĩirie icio nĩ atĩrĩrĩ ũnjĩrire mũndũ ũmwe nowe waririo nĩ Ngai thĩinĩ wa Bible Ibrahim we kũhunjĩrio kũhunjĩrio understand. No. Okay. That was my argument. Kĩrĩa kĩaragĩria Musa rĩ ti Ngai nĩ araika tondũ injiri no rĩ no hahara kiuga no ngĩwanjĩrĩirie wega mũno tiga Abraham rĩ wahunjĩirio nĩ Ngai rĩ aya angĩ othe injiri ĩyo yothe yahunjĩirio nĩ araika kũhunjio kana kwarĩrio no hahara kiuga anyway. Okay nĩ harauga no tũngĩhota ku understand Saimo utangĩthi nginya ũthikĩrĩrie nyamũ ĩno rĩngĩ nĩkĩ ndĩrakwĩra you listen to the spirit not to keep Ambassador Kim the spirit of that verse ndareke ngwĩre heri mwere ĩrĩkũ verse ĩrĩkũ ĩno ya nyanya ũcio ũcio rĩ njaragia nake tũgĩcokanagĩria no menye nginya Musa rita rĩake rĩrĩa kwananĩria ona nĩ Ngai wamwĩrire andĩkwo ti ũguo rĩu Musa nĩ anatakĩingĩra niki Mutho na ngĩũka akĩrĩ aikarire thĩ ndĩmũrute ũhoro wa Jesu atakĩũĩ aca no agũkire ndangĩingĩra ũcio makĩaragia na Ngai. Let me tell you Mutho ũhoro wa Jesu ndoĩ my friend tondũ Jesu rĩu tiga we baragia na Ngai I am so sorry for him rĩu reke ngũhe mind bro rĩu reke ngũgũrũkie kũrĩa mũtendaga kũgũrũkio I am so sorry for Moses niki so sorry for that man niki I am so sorry mwene kwaria maragia ni ucio maragia nake ri aikaraga thiini wakwa who is greater no ni wendo ndari no answer my question onuyo nanie thiini wakwa bas we ukiri makiria ma Musa you are more than Moses brother maundu maria Musa ngire itagikite nie ni tondu ndwitikite ure uga ni wikite ni njikite abazara kai utikio gite tukwaria maundu maria matari ho wetikio kire kwaria maundu maria matari ho ta meho kwa Ambassador nie njikite Musa uri ekire ri umenye Musa ari mwihokeku thiini wa nyumba ya Ngai niguo nina ndinge mwihokeku the same ni hari hatari harandikwo ungithoma ibuku ria tumwo ri ritiri emeni tondu ni atigitio handu hari akandikwo maundu maria ndekire na Ngai uyu okay riu ndingiuka ngikwira ndireka ona no uthoma ibuku ria tumwo nyonete riri kana ri na emeni ritiri tondu ni atigitio handu hari akandikwo atiri Ambassador Kim ari mwihokeku thiini wa nyumba yakwa yothe no menye ni gukandikwo ni kindu ici ithatu ni igatigara witikio kirigiriro na wendo nduga ni ugu Ambassador ne ure hena handu itanathoma ha Musa ri hau handari atere mwihokeku ri ta tuthomera muraini wa igiri rega tiriri hybrid weri ari mwihokeku kuri aria wa mwamurire o tore Musa ari mwihokeku maundu-ini mothe ma nyumba ya Ngai Jesu ni onekanite agirire kuheo gitio kinene gukira Musa definitely thikiriria no cio hetwo gitio kiu kinene gukira Musa ri aikaraga thiini wakwa it is Christ in me brother the hope of glory this Biblia ni kiruga tiriri you come to this understanding come to this knowledge epignosis the knowledge of the truth what I am communicating to you ndũngĩhota kũmenyita na ihenya because it is the knowledge of the truth I am communicating to you all the understanding of God in a simple language that you can understand when you are in the spirit because a man is a spirit living in a body born by the word of the spirit and born by the uncorruptible word rĩu andũ arĩa maciarĩtwo nĩ kiugo kĩnene magakinyita rĩ nĩ marĩigua ũrĩa ndĩrauga
no andu aingi matingĩigua nikio the ndingĩjigua nie tondu ndiri wayo tondu thirenda ndimire tiriri Ngai nĩarĩirie mutha. Yes, good. No Ngai nĩanjĩra tiriri ndaragiria mutha niki kau nĩ utiganu wakwa na andu arĩa matangĩhota kũnjigua tondu ni ndiramenya Ngai aragiria mutha niki tondu arauga tiriri Jesu cio ri nĩagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo gũkĩra mutha o ta ũrĩa mwaki wa nyũmba agĩrĩirwo nĩ gũtĩo gũkĩra nyũmba yo nyene tondu Jesu nĩwe wokire gwaka na nĩwe werĩirwo Abraham na Abraham ũyũ werĩirwo itũra rĩrĩ aumĩte Musa ũyũ ri aumĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Arawi acio ri maumĩte kwĩ Jakubu ũcio ri aumĩte kwĩ Isaka ũcio ri aumĩte kwĩ ithe witũ wa wĩtĩkio wĩtagwo Abraham. Hallelujah. Koguo kĩrĩa Ngai arĩtie na Abraham ri it is continuous nginya akinyie kĩrĩa erĩire Abraham. Kĩrĩa kĩna bata ti kĩrĩa kĩna mutha, kĩrĩa kĩna bata ti kĩrĩa kĩarĩ na Isaka, kĩrĩa kĩna bata rĩ nĩ kĩrĩa maumĩrĩra ma kĩrĩa Ngai erĩire Abraham arĩkĩo kĩanjĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩa wĩtĩkio witũ Jesu Kristo. Inuka ukarugirwo nĩ nyina wa Maina. We ndikomba kũria kĩũria kĩngĩ but nĩ ngenaga mũno ambassador rĩrĩa tureka show nawe ndikoragwo nona we mwina rusho nĩngoragwo na freedom ya kũria ciũria ciothe. Yeah, niĩ no njũrie ciothe. I have all the freedom to ask. Nimenyaga atĩrĩrĩ you have that knowledge to answer. Kwanja tiga having knowledge. I have the full knowledge. Do you know what that means? Epignosis, the exact knowledge of God. Yeah? The exact the knowledge of knowing how to do things. Ngoria tere ambassador undu uria hunjagia ne hunjiga na mahunjagia ugo ne anini muno ne anini do you think people will understand what you're saying? I don't want them to understand because na thikiriria people really understand me 100%. Now ni otaro ranyita nikio ndirakwira tiriri ni no thikiriria withini wa roho ungithikiriria wi nyama-ini na mwiri-ini na ndathi-ini na nyeni-ini na njogo karanga-iri no riu ri no niki tondu njaragia kanua ka Ngai. I am ambassador of Christ. I represent God. What I say is what is supposed to be said. Roho aingiraga mundu atia kana ekatia ati roho aingira mundu ekatia wetikira Jesu immediately Jesu ri niwe roho tondu Jesu ri no we mwathani no nyita hindo mwikira Jesu Kristo na njirere yagiriire tondu ndungikire mekire mamukirire Jesu na njirere tario. Okay. Haguo mundu tari muhonoku ndangenyita undu uyu ndangenyita no riri kwi andu matari ahonoku no ni anyumba itu matakira na roho. Listen please reason and understand. Okay. Tondu mwene uhoro uyu ri na mwene roho ri akiaria thiini wa Johana 10 ri arauga kwi andu angi matari akirugo giki na ningo marehe mekurehwo ni atia ni kuigwo ndiraria tondu mundu wothe wa uthamaki ndamba guthurwo ni kuhonoka uthuragirwo nda ndori ugu ni undu wa riri ndenda gukunyitithia riu mundu wothe wa uthamaki athurirwo ndari kunjigwo ni kuigwo ni kindirauga kwi mundu uranyua tha ici ungiuraria he mundu thikagiriria akiria amira na athikagiriria uri uthe ndirauga agakira ahunjia marahunjia mena makanitha na matirigwo ni kindirauga tondu tia tutumite kundu kumwe. The source matters. Where have you come from? Hey, no. Who is your father? What has you? Uciaritwo na ki? Otho Jesu akira Nikodema, mundu atangiciarwo ringi ni mai na roho. What was Jesus meaning? He was meaning it is only the spiritual people that can understand spiritual thing. Tondu maundu ma kiroho they are spiritual understandable. Ndungima understand na mwiri. No ugeire kahinda ukure tondu kwi mwana wa kiroho no wotha maki uyu no ndangejigua no he hindi akaigua tondu ni agimara ni turete riu uguo kana gaku ngeinuka he undu ungikera kiugo kiurupio no gatinyite no tha ici ngikwira kiugo kiurupio unyite tondu wi mugima tondu ria twari ciana twekaga ta ciana no ru turi andu agima tureka ta andu agima gwika ta andu agima ni ku understand baba akiaria no ria baba arauga ti kuthikiriria Ngai na njira cia ndini ndi guthikiriria Ngai na maroho maitu tondu mundu ni roho wikaraga thiini wa mwiri na no understand maundu ma Ngai na kiroho ndukama understand na mwiri ono ture wikiraga mikanye wikiraga iratu ugathi kanitha ukaruta rori cia mahiga igaka ndini ta imagine ngwire reke ngunika undu ndiki
umenye ndo ya matiguaga ri ni mboreri ri ni ciana cia mutumia ura amukira ri citicaritwo ni Ngai ri Ngai urauga ni ndingitura nyumba yake tu ni moko ma andu no andu ni megutiganiria. Does that one has a direct meaning? Yes. How? He want to dwell in you because in you he walk and in him we walk, in him we have our being, in him we live. It is in him. No, Julia Terere ambassador. O hanini tu. Ni kuri andu marutaga ukaigwa mundu akiuga atiriri. And I have a testimony. Mutumia wakorire handu kanitho giako igigutwara ngwire niguo uyu tondu Ngai ni amuhete ri akiuga atiriri I'll take part na ma kindu kiria giothe kirabatarania ni ngwiga atia na riu yakiruta wira auga kuma riria ndarutire wira ucio wa Ngai ni andathimite gugurie o hanini tu ambassador tondu tuhenagio na ti mundu umwe kaneri urutaga wira tocio thengio nona ona ni ndina wira tocio thengio ni ona ndi murathime ru jagirirwo no ngurie kiuria kimwe gutire mundu it is out of Bible. It is not true. It is not the Bible ine reke guoni kari uru ongejuria tiriri kuheana ni kwega muno tondu heanaga tu present tiriri ithu tutukitie baba tondu aheanire imagine ngwire kaundu Ngai ekunjaragiria tuko tigo gurauga mutha riu ni kwaragiria imagine indo iria ciothe Ngai ombire okire kuri cio cikimunyarira agicafa agikwa ikimuthika agicoka kiriukini roho mutheru nigo cienda. I talk that kind of God. Dinanyita hau indo iria ciothe Ngai ombire tondu kindu giothe kiumbitwo kiumbirwo ni tondu kindu giothe tuonaga na kira tutonaga kiumbirwo na kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai nikio Jesu na Jesu cio nio ire mwiri agiuka guku thi akinyarirwo rigithecwo na itimu o riria ombite akimba muterafa-ini o riria ombite agithikwo kaburi o ria o kaburi kari ombite ndikane nyume ku producer ni muranyita akinyihia gikugu wothe agikwa gitugwa kwite ni indo iria ombite akiriukio ni Ngai na roho mutheru nigetha twike mwathi wa cio ciothe ndikane uranyita no agikiririria Ngai amuheanite ni tondu witu tutikore tuheanaga nigetha tuonanie ithue tutuketie baba na ndekaga uguo nigetha tuhonoke agicoka agitutigira free will ati we no wende kumurumirira na we iguru kwenda utige na ari ona wendo iguru riaku. Now listen tondu no ajuria kiuria mutumia ucio wathiri agikora uguo ri ndarathimirwo tondu ni ekire uguo kirathimo kia Ngai gitiukaga uguo Biblia ithue turathimitwo ni undu wa Abraham. That is the truth. What Abraham did Biblia ndurire ikarathimo ti uria mageka ti tondu wa ciiko tondu ngikuru turathimagwo ni tondu wa ciiko ri but witikio witu ndukire bata hari Ngai njuri undu umwe abatige ngurikirie tondu wa riri Abraham witikio wake ri waumanite na ciiko kana waumanite na kiria na gwite Abraham uthingu wake ri waumanite na ciiko kana waumanite na gwitikia waumanite na gwitikia kuringana na Romans 4 niguo agituo muthingu niguo no uthingu wa andu Israeli ri waumanite na ciiko kana waumanite na gwitikia waumanite na ciiko iria mekaga. Those are two different things which people in the church they don't want to hear because they are lost, because they don't know whom they believe. Lureke ngwire ona ingie kanyumba teno njuge andu othe moke hau ndaka tondu ndi murathime na kirathimo niki pastor igwe ndiragwita pastor na nima ni gutwika Simon witu kirathimo ti kugia microphone ino tondu microphone ino ni gitwo ni andu aingi na kauhiririo dawa magathi kwaria nayo magakua. Kirathimo ti kugia ngari tondu ni ciuragite andu aingi merunguru atiri uyu ngari ti kirathimo. Kirathimo ti kugia nyumba tondu ni imomokete andu magakwira kou na mundu ucio akohwo. Kiu ti kirathimo. What is a blessing? Wenda kuona kirathimo coka Genesis wigwe Isaka akirathima Esau na Jakubu wigwe Abraham akirathima Hagai na Isaka. Biblia Hagai akiheo mbuthu ya mai na kirumagare
no Isaac aheirwo ndo ciothe gutiri kindu gitagwaneirwo. It is what is a blessing. A blessing is the power, it is ability that cause you to do something that nobody can do. Na ability yonekaga atia Deuteronomy 8 mũraini wa 18 mutikanarigwo nĩ Jehova Ngai wanyu tondu nĩ umuheaga hinya wa guthondeka utonga. Ndarauga nĩ umuheaga hinya wa kuheana. It is to make you wealthy. Ndathondeka utonga toyo ngakora mundu muhutu toguo thia akora atumia tondu ni thondekete utonga ngicoka ngathondeka ngwataniro yakwa na Ngai na ngwataniro yakwa na etekia na ngwataniro yakwa na partners yakwa ati ne he undu tungika ni tondu wa Ngai guku thi tondu Ngai ndangitwarira mutumia ucio wina dimension mutu ni arorete tondu Ngai ndari maguru aikaraga thini wakwa gatwara tondu nenda thimite gwika uguo ri ono nginyona na ngari nene kana ngore mugithire kiria Ngai ekaga ni kuhe idea ya guthina mbere guthondeka utonga maitu ucio atige kurira kiriro gia gutuma gikinyire Ngai numwo. So blessing tietene nurathire uratora mbeca 50 uragia ngari. No dikwa tioguo kani urakiri undu uragia ngari no kirathimo Biblia yugaga na Ngai akirathima na munyite akirathima agienda agithura Esau akienda Jacob. No na kugia ngari no kirathimo tikirathimo Biblia yugete tiriri thini wa Jesu akiaria Ngai we mwenye akiaria eguko emwiri-ini augire tiriri mathai uthamaki wa Ngai mbere no thigu aguo na mumaya mangi ni mekumurumirira nyumba ni kunyuma thutha tikumetha ngari ni kunyuma thutha tikirathimo niki ni kugia no thamaki wa Ngai. Uthamaki wa Ngai niki ni thayo gikeno no thigu thini wa Roho Mutheru gie na nyumba teno na ndiri na thayo kari ndu igana marahurira thimu ria manjiguaga makauga ati mena nyumba nene muno matikaraga ni maingetirwo ni ngoma. Is that a blessing? Julia tiriri taru Julia tiriri aciari aku ni ahonoku niki gitumaga ringi wone our parents mari ahonoku ni maethaga thayo maundu macio mothe urauga no matiari bia tibia ke ona mbeca no pati ya kirathi niki matiari ona maica maria maikaraga aca abauge wauga maria maikaraga ndungienda guikara ni tondu wa riri ni tondu gucokerie Simon gwi kindu gitagwo revolution. And revolution is not the spirit. Hende kuri andu maikaraga wega goria kaundu kamwe. Revolution is not the spirit. Understand this. Revolution ni riri ni tenere andu ni mathiana ngari no ngari icio ciathiana speed ya 20 ndiraria tene ucio ndenda gukuonia hindi ya maitu ucio tenere andu ni mathiana ngari ya speed ya 20 umuthi ngari ri ciroka na speed ya 200 tondu wa revolution ya technology niguo maitu witu ndangiahotire gukorwo uguo tondu ugi ure twinaguo ri wa guthoma no anyita ugi wa kumenya Ngai ugi wa kumenya gwithondekera mbia tiguo mari naguo no kware na indo iria cingionirwo cierirerio hindi iyo taru tungikirora atiriri angikona kware na indo icio na family imwe tukigua ona taito taito tuge ru ya korora ciene ukagwitu ukaigua ndo acio mari na uguo tigana nacio ukagwitu baba niwe guka niwe warugagira Kenyatta muigai niguo ni kumurugira amurugagira na omothe no na kemurugira akemurugira ni maragia kamwira tiriri ndeithia hana riu tuteithikite ni tondu wa Kenyatta tondu baba ni ari na ability ya kurugama hari muthamaki arugama guka witu etagwo Njoroge wa Mwathari arugama hau ri ni onire tu maundu kwi andu aitu mandikithio wira no ina andu acio korwo guka ndari kuruga ri na gwitu turi arugi ni no ngurugire o make ni no ngurugire o make na ti guthi cukuru ndirabatara guthi any college of cooking ni ondaga hindi uria andu tondu njitanaga thiguku ni njiraga uria gukurugo ni njigwa ikira kina na njiraga andu matathomete catering irio icio waciria andu maria ni ndire gwita Christmas imwe inde ndirarugira andu no ni knowledge ugi ucio ri wokire kireho thini witu ni Roho Mutheru riu no tuhote gwika maundu maria mami matekire no tuhote gwika maundu maria matiare na roho maria matahotire gwika tondu twina ugi wa githomo nikio atwarirwo cukuru twina ugi wa kurithia ng'ombe ti toria marithagia twina ugi wa gucihura ndawa twina maugi wa maundu maingi maria merekwo tha ici tondu ugi ni revolution kwina revolution no anyita koguo ndukiuga tiriri ati uhananie muturira waku na maituguo kana uhananie wa maituguo na wacoguo
kana hana ni wa cugu na wa maitu cio tungita maitu wa cucu tondu muturire wa hindi yo ri gutiari thimu muturire wa hindi yo ri thaiciri apotige ukinyitithania uguo ri ni ukuhuthika ni urimu na ndingienda ndunanyita point yakwa kana ni atia point yakwa ndunanyita thumirehe twambirie hare he mutumia uria na mundu thaici urathie kigongona ni akira Ngai atiriri Ngai na umenye ndakwira ni kuria andu mekite uguo tondu ndanakorwo ndina testimony okay ngwire kaundu Ngai ni nda thikiriria Ngai ungikahe ni ndaruta kindu giki na ndinaruta wingire no anyita ni ndahe ambassador Kim Saimo Ngai no nende uhe thimu ingi njega gukira ni ndanyita ona ni people who have done that bas ona ni njikite and they have received ngwire kaundu kamwe thini wa kuheana ri ngwicina no njukire njikare the nawe ngurute uhoro wa kuheana wiriire Ngai mwihitwa niguo ndirugatirira ambassador abothikiririe ni ndiranyita uguo ngurute kuheana upropereto ni your spirit okay no anyita now you have come to my point yes that maundu maria ringi ona mundu uraruta taithiri areka uguo willingly ndugithikiririe na ngurute maundu maria ungika ona turi urutite utiru Ngai angika tondu ni aherire hau ni ate ungika umuthi uyu ri gutiri gicunji gi 10 kingituma Ngai eke undu ni am a witness ni tondu ni wiciragia uguo ndutige kuruta wakorwo ni mathina ri ningamarugamira thie omothe ni ndakwira githiti ni ambassador ndingegeria bas tondu wa riri noguo ndakwira uguo niki tondu Biblia yugaga atiriri mundu wa witikio munini ri thiini wa Omasinya 14 ri ariaga nyeni mithemba imwe no mundu wa witikio muingi ri aria nyeni mithemba yothe no anyita aria irio mithemba yothe niki kiratuma twirwo uguo ni Biblia tondu he mundu witikitie ta ithiri aruta Ngai ni agwika undu no ta andu eri ki turariria tha ici ri ni aria marutite taithi na matire mona undu niki tondu Ngai ri ni andu ingienda guthomera uye njitikiria nigetha hote gu conclude aya ni kuri andu marutite na matire mona undu I don't yaria marutite makona riu ni hodere hato majigue guthomera ta tuthomere riri atomo cigana imwe umuthi ujigire guku ui nigetha unyite uhoro uyu mwega umuthi ndona wina Q tono nginya Q mingi ya mahi maneno cigana imwe muraino ithatu muraino ithatu ikauga atiriri atomo twajiririe atumwe mwe twajiririe muraino emwe tu atiriri Theophilo ni ndandikire uhoro uria wa mbere ngwire maundu mothe maria Jesu ambiririe gwika na kurutana kinya muthenya uria atwarirwo iguru arikitie gwatha na roho mutheru atumwo arikitie gwatha na roho mutheru atumwo ake aria ethurire ningi ni onanirie kurio ari muoyo wa kunyamarika gwake na imenyithia nyingi itangikararika tigira hau okay muraini ucio wa igire wathoma ri watiga maundu maingi muno wagirwo no kumenyithio ni roho mutheru no tondu andu matihota guthikirira roho mutheru ri ndungimanyita irauga atiriri arikia gwatha arutwo ake na roho tina ritwa riake na roho tondu no amatigagira koguo no kinya angia maingiririe mahote kwanja ku understand na roho no anyita na roho cio ndokite tondu Jesu abatari roho nini ne thiku 10 agiuka muthenya wa 50 ni witwa Pentecost niguo haya hau murenyi wa ithatu kauga atiriri Jesu ariuka ne onanithirie muno kuri arutwo ake na njira nyingi kiugo kiu no age kunyita njira nyingi ni kwirwo atia in a device way many diverse way tondu thaici ri uria unjui ri tiguo producer njui uria producer njui ri tiguo njui kaine ne mami uria mami njui ri tiguo njui kaine ne athikiriria uria thikiriria manju I present myself kuringana na uria we ungenyita niguo Jesu ayonithanagia kuri arutwo no anyita riu kiuria giaku kiro kunjuritie ri ni ndagucokeria ati uria Ngai ayonithanagia hari we ri ayonithanagia hari we kuringana na understanding yaku hari ikinyete o to uria ndungitwarira mwana waku thamaki
umuigire hau umwire ria niwe ni guthecwo ni mahindi tondu understanding yake ndikinyite hau no we no ngurehere nguigire haha ngwire ria turi athamaki tondu niwe guthurania mahindi that the same being o tore munaga twina maithe maitu ma thino noguo Ngai atutwarithagia koguo kwi maundu mamwe utangi understand tondu understanding yaku ndikinyite hau yakinya hau ri you understand tene andu mati understandaga horo wa thimu ici cia taci mathire maki understand muno magitiga nginya kuhuthira ru SMS mahuthagira WhatsApp angi mahuthagira imwe nyamu icio cia kwaraniria tondu wa understanding hari akinyite so if you understand the understanding ya thi uguo ri ucio kio prior understanding ya Ngai ri utika murutwo mwega na mugi wa mwathani witu Jesu Kristo we gucire tugukinya hau muthenya wa umuthi ino umuthi kuma kuhiu na he mundu ukuritie kiuria producer ndimucokerie oria tiriri hari Hagai mera gwa tiriri inyu muikarete nyumba cianyu na yakohia na kigigi thiini wa hindi yo ri Ngai ni akagiro no matuko maria turiri gutire handu mungiakira Ngai ikare Ngai ikaraga thiini waku na neiga neirio uguo ni kumaanisha atia tutiagirwo nginya ni guthikanitha sa dinago uguo ithuĩ ni twagirirwo ni gukorwo tugicemania kaingĩ ma na kuu turacemania ni thitogo tuge tiguo ucio tiguo kanitha ni nyumba icemanio ni tuge ni nyumba icemanio no mutiakaga ni tondu wa Ngai hau no ndire ndonyite mwakaga ni tondu wanyu mutigathi kurirwo ti Ngai hatire Ngai ukaga hau okorwo ndunathi na Ngai ko gutire Ngai mutigaga hau atiri mugwa mukora Sunday mutigaga nyenje na mbea tiga kugo neguo mutigaga nyenje ko na mbea na maratathi kuhonoka ri gutire handu ta mioyo yao yanekira ati ku ti uguo tiga gutara hau tari handu hatheru ne hunjeirie andu makahonokera matatu-ine stage-ine kuu ni kanitha what is an altar nindire kuruta horo anta gutakira altar thi nikio ndakwira atiriri ambassador kigongona no kimwe ki iguru guku thi gutiri the rest ni bao kigongona ni kuri tondu wa riri ambassador ona andu aria mahoyaga Saitani matikire na magongona mao atiriri tondu ni athi athuri agikuyu matikire na magongona mao tondu mekaga maundu ma andu athi na niki kingituma o makoro ona makire na Saitani ndugithikiririe kigongona ni ngoro yaku ona ithu ni twagirwo tukorwo na maundu ta maya angikorwo Ngai ri ndaraiganira ngoro-ini ino yaku Simon ri tiga kuga ati ni kuiganira hane mwa batairo na kanitha apotige tondu uri uranyita Ngai ri ni njui maundu mothe ma ugikuyu mothe ma ugikuyu tondu ndi mathomeire nie henetio ingigikuria kiuria urigo njuria ndigukuriria ha tondu ni ukurigo aca ni gutiro ndungi na ni kiuria na ni njikara na thuri agikuyu we uguo thi altar ni riri ambassador reke nguni ya ruta tondu muciri ya ruta ri ne hau mwaka ti hau mugeciria aruta ri no aruta ri angikuru no thi nginya wakire Ngai ona mwire ndakwambarariria haha hothe ri na ndaikarite ngoro-ini yaku ri kiu nikio nire kigongona kiria kiega biu tondu kiu nikio erire Abrahamu we utuike mwiri wa Kristo ni nduike mwiri wa Kristo ithuothe tukorwo twi mwiri wa Kristo twitwo kanitha anengere Abraham that is not kiu tikio kigongona ona kigongona enyu mwita kigongona ki kigongona ni riri tari mwita kigongona ki kwiri undu riu aura mwita ringi kigongona kwa kuri tigo gitagwo Catholic tigo ona ti Catholic ndenda gutariria generally kigongona according to my understanding ujireka niguo according to my knowledge niguo niki ndukindariria kigota niguo kena ndakeno kindariria kugana na uria riu kuigua wega taru gwire atiriri tungikorwo hena undu tukaga gwika haha ri ringi ni tukaga guthinja mburi haha tariu haha tukitwo na tutiukite guthinja mburi haha tukakwariria ni tukakwariria maundu mega tukakwariria tugakuhunjia tugoka kuhunjiria andu ni kuri maroho tugucagia niguo mega kana moru ni ndigucagia maroho ngoragwo na roho mwe mwega hau ngwicire riu tutingi understand ni ngoragwo na ndigucagia undu uria ngwenda kumaanisha ni riri taru athuri aria mathia kuthinja mburi he haria mathia ni mathia mugumo-ini ona riu ni mathiaga githaka mathia mugumo-ini niki mathiaga meheraga magathi keheri-ini mathi keheri-ini ri magathi kurutira magongona mao hau mugumo tuge specifically na he haria mathiaga haswa no anyita na magatua kiu tondu ni maugite tiriri ona korwo mationete mugumo ri makorwo monete muthithinda ri magetikaniria tondu Ngai ni etikiritie
undu ria mugetikaniria guku thiri ni ugetikanirio iguru tondu kwi family specifically ni hau no anyita why there specifically tio ona andu aria mahoyaga ona murogi ni ari handu hake tio ndiragikwira ni tondu riri handu hau mwetikaniria mucemanagia ri ona andu aria macemanagia kamweretho na group ici ingi ciothe ri he aria macemanagia handu hau tutige icio aca ndirenda gukuonia in spiritual handu hau mucemanagia ri kiu nikio kigongona haya handu bas ithu tucemanagia na Ngai tucemanagia na Ngai tondu niguo renda kukimenya ri riu njokeria atiriri ni ma athuri agikuyu ni macemanagia hau kiu nikio kigongona kiao gia kurutira magongona ni tetekania murogi ni athia kwa murogi kiu nikio kigongona giake gia kurutira magongona mara ni mathia kurutira kuria mathia nyumba cia gendi ni magongona mao makurutira magongona ithuĩ tucemanagia na Ngai ndaria in spiritually no nawe ri tondu Ngai ni spirit ri tucemanagia na Ngai ko kigongona kitu ni kiriko tondu nawe no ukorwo ndukijokerie kithe ndwanjurie you yourself you are an altar no whatever you do ugikorwo ni wikaga maundu megari niho ngurehaga maundu do you believe in spirits maroho ma ngoma ni tikwitikire metikitie ni ndimaingataga ni kwe mekuo ni ndo ndamakora ni kumaingata mekuo nikio ndimaingataga marega gukora niki tondu ni ndire wa maroho mau ukoragwo ni maroho mariku ni ndikoragwo ni maroho ukoragwo ni roho mwega wa Ngai ni ngoragwo na roho na to umwe maroho mugwanja Nema, niki? Because you are an altar, you yourself. Bas, nikio ndirakwira tiriri. An altar is not this thing that you build. Niguo ngugaga tiriri. Tungicemanagia hau turi ingi na tureka maundu mega mena ungairi. Kiuga kiri kigongona haria tucemanagia tukarutira maundu. Bas, no aria wega, no ti kigongona. Niki? Niwe wimu kiga no nyita. Na nikiga ya Kristo. Tugacemania tugatungatanira kuringana na uria tutugitwo ni Ngai no ti kigongona ni kanitha wa Mwathani tondu kanitha wa Mwathani niwe wakaga na kanitha wa Mwathani hari ari kana atatu hau kana mekioro gitigituika kigongona ndakwira kana mekioro augite hari ari kana atatu no ri uria mwikite ri mwarutirwo ni ndini atiriri mwamure handu tore Israeli mamuraga. This is past thing na nikio na tere nduthi ukome kigongona kiwe muroru oneka ni ukohona no kwaje gukwira hau nduthie gotire ni hu gotire bao na mabati na tairo niyo nitangigitindane nacio ona nyona andu ngi mahingirite hau ugu garigo riu uyu no hana uriku maticoke kwi Biblia mamenye nginyagia wikarite ugo wi wiki you are in Christ and Christ is in you glory to God. Asa ucio ti murugamo wakwa ana tikwenda utuke murugamo waku ni wakwa na wa Jesu ati ndurabatara kigongona tondu riri Ananias ri na niwe wathire kuhoera mundu witagwo abatige mundu witagwo Paulo agwithanio ri Paulo agwithanirio kigongona-ini kiriku Paulo agwithanio ni Jesu ri atumirwo Ananias Anania or Baranaba Anania asa turore Anania ni thitio mathire kwendia githaka kiao matware kiria atumirwo tutikirore tondu no ona Jesu neugaga ni kwandikitwo handu hana kuhitia mandiko tikuga ndina agithirio ni Petro Paulo agithirio no Paulo tikugeithio agwithanio ni agire ngeraco maitho ngeraco maitho ri agitumirwo Ananias nigetha athi amuigirire moko ri ngeraco ikiuma maitho halo ngorie withia na mbere ri ni uru wathoma rugano ru rwa Anania na Safira ni niki giatumire makue na tondu ni mahenanirie kigongona-ini tigucokerio muthi ate tikohenania mahenanirie kigongona-ini mahenanirie kigongona kiria meranire tikio giatumire makue niki ni ndirikwira tondu uria muiciragia giatumire makue ri tiguo Biblia kiandikitwo mothe ambassador tuiciragia timo bangi ni maundu maya mumeciragia na mwiri reke nguonie wagaca nguonie ni urathoma uhoro wa Enoko Biblia uga Enoko ekire atia undu uria wikaine muno ni atia ambatire na mwiri ti uguo ti hau hati wikaine uguo ona hatiragwo uguo Enoko ndambatire uguo Enoko ndambatire na mwiri aca hatiragwo uguo Biblia uga atiriri na mwiri tiga Elijah na Enoko Biblia uga atiriri and Enoch walked with God and he was no more nderago kana kwambata he was no more nderago kana kwambata Enoch walked with God and he was no more no New Testament kyo gukwira Old Testament ungimi understand utokete new niwe kwira gatiriri Enoch ri netikirie Ngai
nginya Ngai akimugarurania mwiri no nyita riu ri bas ndeho ngwenda guthomera Saul nake Mwathani akimwiria atiriri thie kwa Judasi o kuu njira iria itagwo Nungaru uri mundu umite Tariso witagwo Saul ni undu nake na riri kuu Dameski ni kwari murutwo wetagwo Anania noe watumirwo ndigitagia maundu maya ni makoragwo thiini mandikitwo thiini wakwa brother it is right and here riu ngwenda gukira ati turikie na kuga atiriri tondu twaria muno na maundu macio twaria magirwo no kwario ni ngimacokagira na no tuguka ringi haha tondu icio ndona icio ciothe ndaria ni topic kando topic ya taithi tutinarikia kuga ndukarute taithi ucio ti murugamo wakwa no ambassador Kim kuga how dikigongona ohoro wigi kigongona murugamo wakwa ni murugamo ambassador riu ureciria ndu igana maharire kou atigirira mbeca cianyu kigongona ni ni kuruta igongona ine njuru ti igongona njuru reke ngwire kuruta ri aborute ngoro abohene ngoro kiu kingi giothe ya kuheana ri uriheanaga tondu wa riri uraheana na wendo yes that is what I do praise God no I give time na ni kuheana willingly no nyita ona kana okay no na hena ugi wi naguo reke conclude riu tondu urauga atiriri ti kuriha urihaga taithi ni kuheana niguo kuheana taithi ri he different ya kuheana taithi na kuriha taithi taru Jakubu erite Ngai atiriri wona wandora bururi ucio ogeni thie na njoke guku bururi uyu thie na njoke ningakurehera taithi ya kiria giothe ngataha no Jakubu gutire handu twiragwo aheanire okire kuhaka murio wa nyina muru wa nyina witagwo Saul na mburi na hindi ngi ningakuria kiuriri ambassador he mutumia wiho wanjirire atiriri ni ari na murwaru thibitari no anyita ni nyina wari murwaru na agikihoya Ngai muno na ni arutire kiria arutire akira Ngai oneria mami ni ndaruta gikina kwiyendera willingly nigo kaundaririo horo cio tondu nyina heindo nyingi muno mundu angeruta na mutorera wake ucenjie na ndigwirire atiriri kuna ile kusa there is that himizo ukaigua wa himizo ni roho mutheru the point is ndukarute ni kuhenio ni kuria ndehaga thina pio ni kuhenio ukero ati kona Ngai ni agwikona about thikiririe okay no anyita ati heana Ngai ni agukuhe ngari ni ndio na merito guku heana Ngai ni agukuhe muthuri how dingetikira ona anyita riu ku ni kundehaga thina nako atigirira mbeca haha kigongona gikwariririe ndonona kundu andu marabudithio kiria kigongona gikwariririe ukarigwo mbao na tairo riu no na maheni macio na nimo maihurite nimo una ningire thina ni ndakunyita na ni ndanyita point yaku ya kuga kigongona kiria tondu mundu uyu uraruta areciria kigongona nikio Ngai na Ngai ikaraga hau thiini wake ndarahota ku understand Kristo no na ikaraga ko that is the thing I got you now yes I told you when the understanding when you are when the Holy Spirit yes riu bara yakwa ni atiriri ti bara ni athira na saitani ni atitirwaga nake ndatigire riu tuaga bara ya witikio mandiko ugatorwe bara njega ya witikio tikorwa na saitani ahotirwo muthuri ucio haria tumo akiria yambirania 10 ikinya igere muraino 14 he was paralyzed ndenda tuweke crusade uguo kunjiraga Biblia inasema watu wa Githurai tikiucho uguo ni ngura mimero na nirabatara kwario nini ukani translateera Ngai ni ari mimero ni tugagwethera cega wa wiri others ni ndakena ni tondu wa kunjita guku na andu aria othe mukuna video no Ngai amurathime mumisambase ona kuria guothe mukuhota reke kinyirire andu aingi nigetha andu aria mekugia no menyo uyu mauge ni njitagwo ambassador Kim no ngenda kunjariria ku support undu uria twika ni twikaga undu wa mwanya muno guteithia aciari aitu na ndiruka Simon twari uhoro ucio tondu aciari aingi muno ndirabatara gwika interview na ndio kana andu ni maramenya mutumia uria maronete ugitrendi uria rada nene niwe mwathite guteithia na ni nyumo muire video iyo aumite na ifasha akigwo ni turathi ku agiuka ona thaici eri vitari na nituramukitira tondu ithuĩ Ngai nĩ tũteithĩtie twĩna andũ aingĩ mũno maheanaga indo ciao and we use them very well taru mutumia ũcio taru director witũ wa Masayandi na patron nĩ megũthiaga kuo ona gũtuĩka nĩ gũkĩte andũ aingĩ no tukauga mutumia ũcio mũtikaiywo mbeca nake niguo mũtigetikire tondu we do
na aria tungire kana tuigue ni kwaru twari no twire andu niguo no uri arekwo ri na ni urahete rutha rwa kumucera in fact thio muke interview no wiki atiriri niguo ndirenda atiriri ona in fact thio muke ni ndakuhete rutha ru thio mucerere andu mamuteithie tondu mutumi ucio ni turite na thina ucio at least matuko make ma mwisho-ini ri kana maya anyihinye tumurihe akirwo nginya ringi muci mwega akomage wega tondu mutumi ucio ngigwa rugano rwake yes thini wari twaria Jesu na Ngai arogocwo na kituhoe amen ni ndagutokeria Ngai we wikaraga ngoro-ini yakwa na andu othe magwitikitie ni wega ni tondu no atutuire kanitha waku no gitikira gutuhe uhoro uyu wa goro muno uhiana ta kigina kia goro kikoragwo thini wa jars of clay na riu Ngai ndetorie ndariria andu aya mundu uria wothe gucirumirira kinya mwisho muhigie na njira nyingi citiganite tondu ciugo icio ngwaragie ni rumirirwo ni araikaku ni irumirirwo ni hinya wa roho mutheru ni irumirirwo ni we Ngai nigetha proof ni ciama ni wega tondu andu aria othe matsupportaga thini wa andu aria wathe njikaga mwathani guteithia atumia akuru ona kuhunjiria andu thini wa ritwa ria Jesu aria marutaga indo ciao ni umekaga undu wa bata tondu marutaga tondu niwe mararutira na riu thini wa ritwa ria Jesu Kristo ona tugithi nginya Muranga kuria turathi mutumia ucio no twamuhoera ona andu aria mekumuhe indo mwathani twahoya wega waku muigane na ni thini wa ritwa ria Kristo Jesu ni twahoya na ni twetikia ii no ende kuhonoka ni undu uria muhuthu tondu no gwitikia ati Kristo Jesu ni akuire na akiriuka ungitikia uguo Ngai agutua muthingu ungicoka umbure na kanwa gaku ati Jesu Kristo niwe mwathani we ni wahonoka ni kwenda gwika uguo cokera thutha wakwa uga mwathani Jesu ni ndetikia muthenya wa muthe ati Ngai ni akuriukirie kuma kuri aria makwite na tondu wa gwitikia uguo ni ndaumbura na kanwa gakwa ati Jesu niwe mwathani tondu ndetikia uguo no andu a muthingu andika ritwa riaku ibuku-ini ria muoyo njehereria ndwari na mirimu reke ndore ndi murathime na kirathimo giaku Ngai kiria gitongagirira maithori ritwa-ini ria Jesu Kristo ni twahoya na ni ndetikia uga amen Ngai witu ni ndahoera andu aya ona aria marwarite mahonie na aya mahonoka Ngai reke mature gwaku maturitio ni roho mutheru no thingu uria umanaga na kuria wa witikio ritwa-ini ria Jesu twahoya na twetikia uga amen namba yako ya thimu heane uraka kuheana ikine namba ya matinda makinjuria namba ciaku haha namba yako ya thimu ni 0722 3375 32 joga undu umwe kwi andu maiguaga makagwa no mende guteithia ciari icio no ndi mahe paybill mangienda na paybill itu na paybill yo ungituma kindu ni gucokagiria message a very strong message ungikorwo ukira Ngai I do this I do this for God niguo paybill itu ni 411 57 49 411 57 49 paybill yo account wikire namba yaku ya thimu nigetha hote gucokeria message account wikire namba yaku ya thimu na mundu wothe gwika uguo mbeca icio ciothe cirathi kuria ciaritu tondu acio nio mena kirathimo gitu gutiri kirathimo tungirathimwo ni Ngai tutarorete aciari aitu tondu Biblia ruga tumatee tondu kumatea maundu maitu meguthi wega guku thi na toguthi guku wega guku thi tuture matuko maingi Simon he undu ndirenda tuteithanie niguo no nducio ni tukwira andu hena twana twiri turemereirwo ni ngwenda kwaria horo watuo microphone sorry hena twana twiri turemereirwo twa mahatha niguo mutumi ucio thire thibitari makiremo ni kuriha tondu na ndikinyite 500 so to me ni ngwenda muthenya uria mugutuona live kana mutukurehe record iyo haha ekiturute marabatara 500 maturute thibitari niguo tuetua na tutastando wa Ngai tuge turiage wega tututhomithie nginya tukakora kibao kiandikitwo no school ahead kiu no kio tukarehirwo ni Ngai utiri kindu kingi utiri niguo utiri tuigire muthitho witu kuria memenyi ni ngukwira nginya thibitari ra mari na ndirona ni wega twike undu ucio onokorwo please Ngai akurathime Ngai amurathime nyuothe Eddie Simon K na YouTube yakwa ni Ambassador Kim ungienda guthi hau no igwe maundu maingi God bless you I love you thank you so much eroreri aitu Ngai amurathime muno na mugie na ihinda riega na angikorwo ndu subscribe ite witikire gu subscribe nigetha ngwiraga nie njira ria riu gain support nayo muno makiria ni gu subscribe platform-ini ino rekei tukinye 200,000 ndirabatara andu ta igana rimwe tu tukinye 200,000 subscribers kindly akorwo wi hau na ni urerorera video no kana ni werorera andu subscribe
ni gukorwo ukini support na njira nene. God bless you so much na nitumwendete muno muno. Mundu ukienda kwaraniria na ambassador, namba yake ni aheana 0722 33 75 32. Yes. He's a great man of God. Praise God. Born of God. Yes. God bless you so much. Hallelujah. Na itanakirikia fiyo witikire nguririkanie kaundu karia kega nguhariririe guku gwitu aikoro wi hau wi mundu mugima wi mwanake wi muiretu wi mutumia na no wende kuran anything to do with production, video editing, video shooting, we are here for you. Nitugukuhe kothi na tukurihie bei very reasonable. Turugire ti kurihia turarihia ni ta ya guteithia tondu ungikiringithania na uria kuria kungikurihagio ni gukora guku gwitu ni turagutwara wega muno. Tugufundithia maundu macio mothe, maundu ma social media, maundu ma content creation. Just call us on 0724333313 na oho ugenda kumenya uhoro wigie DJing ungimenya ndirakurire he muthuri ndatangathagira thimu guku. By the way, ndamutangathagira wira wake wa guthondeka thimu na agikena muno ni ure ndamutangathiri aranjira Saimo onani tha iciri tondu ndina workshop neneri ungiona mundu kwenda ufundithio wira wigie guthondeka thimu na reke inde mwire ici thimu murona andu aria mafundi maria mekuo marathondeka thimu, they are people who are very rich, ni andu atongu muno tondu giki ni kindu tangihota ku avoid. Gutire mundu utari na thimu na thimu yaku yana thuka. Thimu cithukaga muthenya, mara ni guire ni renda gicicio, mara ni renda charger, mara ni renda gwikirwa ngai higa, maundu macio mothe ungienda kumenya undu tocio hihi guthondeka thimu na ni undu mwega muno ngithie wirute na mweri umwe meri iri wige workshop yaku wambiririe guthondekagira andu thimu, wambiririe kumenderia accessories na muturire uthie na mbere wone ukiumira. Taru muthuri ucio ndakwira uhoro wake actually ngwiciria hindi ndamutangathagira niguo ambitie na thaa ici ngigutwara hari ari ni mundu uthiete wega muno. Ungituhurira na namba yitu 0724333313 twaranirie nitugukuhe ona ithu no tukuhe advice ona waturehera mwanake waku guku muiretu twamuthikiriria tukamenya tungimuhe field ino ni njega muno haha no hamwagirire uguo nigetha tuthi uguo tukuranitie. God bless you so much and we love you so much. Asanteni sana.